Nidakuona na wechonjo, looking good. Karibu sana, tutwarane hamwe. We had missed you. Karibu sana. Na tutire turathie thika no tuguthie. Ni rutha urari? Ni urari rutha? Rutha thiaga ri? Ni tukwaria. All right. Hi, thank you. Na data ohore star 292 hash we agikorwo na njigua thaa ici toya thimu tukianjiriria. Woe thimu hora star 292 hash. Wohora star 292 hash. Ni ugukorwo ukinengerwo kindu gigwitwo 8 times icio ciothe kumanagia na hau wecagura, just choose one item at a time. Kana ne thimu kana ne kiri urabatara ku upgrade. Na umenye ena thimu teno eno hau shilingi 25 ma TV mehaha mariko mehaha shopping voucher 25,000 kindu kingi gigwitwo uriri wa shilingi 20. Eno ere were totige kugurira gitanda tondu wetu ti wewe da kigana atia tutie nyumba yaku egiganira kiriku ni guko ndakurie gitanda kia bagaria 2x6 3x6 4x6 ni gukoragwo na 5x6 ni gukoragwo na 6x6 ni gukoragwo na 7x7 ni gukoragwo na kindu gigwitwo 8x8 mundu gwitwo chano yes the king size ri ikoragwo 7x7. All right. Mundu gwitwo Stacy we ongera gitanda kigana ta kigana ta tuna 3x6 4x6 kindu 5x6 6x6 7x7 8x8 8x8. All right. Aya ugu ni ugikai na gitumi kia twage gukugurira gitanda ni tondu we niwe uwe nyumba yaku ira igana na no icire ningi wanengerwo mbeca icio ugi atirire ke wambe ukomange hari ukomangagai wakamuiria wikite maundu maigana ona. All right. Riu nie ndenda guthie mwe kwa imwe agikorwo no wabanga maundu macio ni wahora star 292 hash agikorwo no wabanga maundu macio riu nie ndirenda riu we coke wikire pin yaku kurego gatagati ga 20 bob ginya 59 bob tuthie mwena uria ungi. Okay, there ne Stacy ndonio kara kamwe oguo ne kuga ati nyambe ndie muri kamuiria mabange ni undu wa mbica ciuke ciagirite. All right, thank you. Riu we hari ari na kureo ri umenye ati ni kwega guku ni kwa kameme kayo ka muingi na tafarira ya njanjo thimu ni taici. I want you to upgrade. Nena thimu ina 64 GB ROM na 4 GB RAM. 4 GB RAM neo etago RAM minaga random access memory. Stacy, ROM ni kuga atia? We have RAM neo random access memory. ROM random ordinary memory. Nyama yoroiga. All right. Dako all the time Google na umeke wike maundu macio mangĩ na TV ndi na Android ino ni kuga Android ni kuga no wike maundu maria mothe ungika na TV ino ta maria wikaga na thimu no wone ginya Netflix no wone no the no connection na Wi-Fi Bluetooth YouTube everything is there. All right, thank you so much. Eure hore star 292 hash ukoro mundu ukiri chonjo aya ito thi mwena ore we can proceed. All right, karibu sana. Eure my sister wetagwo atia? Njitagwo Martha Mubi. Martha Mubi. Na ndamucokeria ngatho inyuothe mutwirораgira thiini wa tabarira ya njanjo na inyu mututhikagiriria tabarira ya njanjo hari uri itha kana ni muci kana mwe matatu-ini na andu a matatu ndimucokerie ngatho ni tondu wa kuhingurira andu ti radio makaigua kameme tabarira ya njanjo andu anduthi thank you andu athoko ngai amurathime andu amukawa thank you so much. Hari uri no nyenda unyarikire unjire we urathikiriria njanjo we mwena uriku na undu ucio ndi woyaga tari undu wa kawaida ni ndu woyaga we favor ya ngai. It's the favor of God na nganyiha muno na ngera ngai ni nyihe nake athie na mbere na kwambarara muturire-ini wakwa na wa njanjo. All right. Riu ri twina mwari wa ithe witu wanjira witagwo Martha Mubi Muthoni. Martha Mubi. Umete kwa Mubi? Umete Laikipia. Laikipia. Mwena wa Marumanet. Maruma. Nugo jigwa ndo makiuga Maruma. All right. Riu ri
rugano rwa Mũmbi ruhana atiriri Mũmbi aretha andu ao ndoi andu ao ni ariku Mũmbi ni andu ariku uretha Niĩ ndiretha aciari akwa aria maciarire. Alright, wekorire ku? Ndekorire ndina muciari Laikipia Nyahururu no ari mukuru na akihuruka 2017 na kuma hindi iyo ni muturire wakwa no wacenjirie. Ati ahurukire ri? 2017 agikua. Mwaikaraga nake? Ndakoragwo ndarutaga wira Israel. No ni mwaikaraga nake? Koguo niwe wari muciari? No wari muciari. Muturire waku ugicenjia how? How? No wacenjirie muno tondu mikarire yakwa mikaranire yakwa na andu igicenjia ngituika isolated na ngimena andu muno ni maundu maria maumirire. Ukimena andu koguo ti andu makumenire? Nini ndamamenire. Niki? Ni tondu wa maundu maria ndaiguaga kuma kurio. Waiguaga atia? Mami itu akwa ni nderirwo ni anko cousin yake first cousin ukoragwo guku Nairobi akiuga ati riria onire ni ndanyitwo ni stress na makiona ndireka ati ndiranina stress akinjira ko to inyu mwari akugurwo kwa to ni bahati mwarire nigetha utinde hau ukiririthia. Kuma hau ni ndatiganire nao. Mwari igana? Twari atatu. Koguo mukerwo inyue group ino ni kugurwo mwagurirwo? Na tondu no kwirithia mwarithia hau? That was very, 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 very mean. Na ni andu itonga, family yao ni itonga muno. Koguo manjirire riu umenye ni bahati warire utige kwirithia move on no thi na mbere na muturire. No ni ndaremirwo. Na turigia na discussion ino na tumenye uhoro wigie ku adopt ciana na maundu macio. Kaundu kau ni tugekaga no ria muico no gacoka riria uria wa adoptire ciana icio riria ahuruka na riu we ni akihumbirwo thoni na agikionwe na ciana aria mamuhumbire thoni macoka magatigwo magisafa. That's a discussion we need to have. Ta bururi tondu ndirona hagithie wega aria macokaga gusafa ni aya magurirwo kwaja hagicoka mundu ucio ahuruke na ne gukwata kugia na mitaratara miega we no igatirwo ndigatirwo no nigereire challenges nyingi muno riu ri mwe handu mungita mucii na ciana ndina mucii ndo ndakorire nyika riu riria mukuru akuire ri aya angi mu adoptirwo na omeko. My brother ni agirirwo ni andu matoikaine 28 akigirwo akigurirwo njohi na ari omunini ari na miaka 21 nini hindi ndajoinaga akigurirwo njohi agurirwo riu agikirwo ngari na andu ni monire na agithia gituika thi wira kuma hau akuire namba ciakwa cia thimu no ndacokire na ndahurire. Okay, ucio ungi nake ni my sister mukuru kungira ni ahikire Mombasa no ni kaikaraga agigoka. Riu kuria ri mwina right ya guikara ku? Twina right. Okay. Mugunda wandikitwo wari ritwa-ini ria mami ngithitanga giku na gika process ciothe ugiuka maritwa-ini maitu. Well, you are among the very few people mabahatikire acia angi maingatagwo ta ngui. Kuringana mena angiko nginya miario ratungio bado no ngai riu ri uretha andu anyu wa wigua warutirwo children's home iriku mbere eyo atakuite no amenyete mwari akugurwo? Aca ni tuigua tumerio no ndamukinyira ri we akarega akauga we niwe mami no ni ndathire maratathi-ini make arikia gukua hebka box aigaga document ciake ciothe cia kuma tene na ngicemania na document cia adoption. Niho riu ndonire anga nima ona uria family yao ire yumirie karia ri nima ton othe ndikuga hari mundu ono mwe utari wauga turi akugurwo uria aria tuonetio ni family. No githe to horo kirio wama ni wama but ni uturaga mundu na kuringana ningi na uria wakirwo gukuringana ningi na tone uria waheo horo ucio naguo riu ri ni hari ritwa wonire ringituma original name yaku yari riku?
Ni ndionire. Okay. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩtũteithia tũmenye andũ anyu marĩ arĩkũ wonire thĩinĩ wa document icio? Nĩ haritũ tondũ ndoirwo niĩ ndĩ mwana mũnini, ngĩrwo nĩ neighbors, tondũ nona rĩu mami witũ ndangĩaheire rũgano ta rũu. Na children's home ĩrĩa woirwo yarĩ ĩrĩkũ? Kawangware. Mami witũ ikara Kawangware. Rĩu maratathi mandĩkĩtwo Kiambu children's officer. Alright. Na nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Mami witũ nĩ anjoire 1992. 1992. Ndĩkana gatarahota gũthiĩ. Kagũikario thĩ. Gagũikario thĩ. Koguo karĩ o kana ti gathi kwĩ mwe. Nĩ gagũikara thĩ. Tondũ anjĩraga anyenjagĩra kĩrĩa karima kandinĩkithia hau. Angĩkorwo nĩ ũratũigua we mĩaka-inĩ ya 1993, 91, 90, 1992, 91, 92, 91. Angĩkorwo rĩngĩ he mwana mũtũraga mwethaga na mwakoretwo kũrĩa Kawangware, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Twĩna mwana wanyu wĩ gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Mũmbi. Ndĩrenda warĩrie family angĩkorwo rĩngĩ nĩo rĩngĩ kana rĩngĩ nĩ kũiywo wairwo kana nĩguo gwagĩthia tene mwana oyagwo na akendio. No nyende in your own words warĩrie andũ acio. Wa mbere itanamba kũmarĩria nyambe hoe mũhera he mami one kaburi ũrĩa wanderire tondũ angĩendire hakinye haha. Njoke njarĩrie family yakwa. Mami witũ mũnjiari angĩkorwo muoyo. No nyende gũkũmenya. Na menye gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnde. Tondũ ngereire maũndũ maingĩ. Angĩkorwo he mũndũ wĩ hau mĩaka-inĩ ĩyo ya Kawangware, mĩaka ya 1992, matũra-inĩ macio ma Kawangware, twĩna mũirĩtu wĩ haha gwĩtwo Martha Mũmbi Mũthoni. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ. Rĩu mũirĩtu wĩ haha ararigwo atĩrĩrĩ, gwathire atĩa, no wamũteire, no wamũciarĩte. Rĩu kũndũ ningĩ acokire akĩigua ningĩ kũu tiguo kwao ningĩ. Rĩu tũtikiũĩ nĩ atĩa gwagĩthire. Tũkĩrĩ na Martha Mũmbi. Mũmbi he kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera? Ingĩenda tu kũmenya acio aciari na family, tondũ niĩ ona kũrĩa njikaraga ndanekĩrĩrwo thumu twĩna mwana. Ũgakoraga kũrĩ andũ mokaga ũtukũ itoĩ kana nĩ kũragwo twenda kũragwo kana nĩ atĩa. Nĩ ũndũ wa kamũgũnda kana? Ona ndimenyaga rĩu niĩ. No andũ itũra nĩ moĩ, cibũ nĩ oĩ. Ona CID nĩ ngoragwo ndĩ connection nao nĩ manjĩrire ingĩkaigua ũndũ ngamahũrĩra immediately magatake action. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩ insecure na ngakona stress mũno tondũ nyonaga ta gũtarĩ mũndũ nyendete nginya itũra. No na andũ nĩ maugaga njikaraga ngĩcenjagia na mahinda. Ũmũthĩ nĩ ngwaria rũciũ ngakĩrania ona ndĩhingagĩra nyũmba tondũ ndiendaga kuona andũ. Mũtũrĩre wakwa no wacenjirie mũno. Rĩu wĩkaga atĩa? Niĩ nĩ kũrĩma nĩmaga. No kumanagia na ũmũthĩ gwetha rĩu wambe ũcenjie attitude yaku. Tondũ the energy ĩrĩa ũkũradiate from inside you to the world nĩwe ĩgũcokagĩrĩra. We wona atĩ andũ nĩ makũmenete, kĩũndũ kĩu kĩa rũmena gĩcokaga gĩgoka, nĩkĩo gĩcokaga. Kumanagia na ũmũthĩ gwenda wambe wone, ta unaona ta CID acio magĩkwendete, marakwĩra wona kaũndũ mere. Cibũ nake agĩkwendete. Ta makahatĩrĩ niĩ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma cibũ ndakũmenete. Andũ acio nĩ kuona nĩ hakiri-inĩ ciaku, nĩ tondũ warĩa makwĩrire we wa kũgũrwo ũkĩambĩrĩria kuona ta andũ makũmenete. Tunanyitana. Ta makayaga gũkorwo nginya na andũ matikũmenete nĩ makwendete. Ndĩrenda kwambĩrĩria ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Wambĩrĩrie kĩndũ kĩa mbere wambe wone wĩ mwende nĩ Ngai.
appointment ino ndiona kagoro guka kwa jajo wile ndamionire ngai ni akwendete kana ndakwendete nyendete haya hena kana ndirona wina ko githeti gaku ninga kwendete kana gatikwendete nikanyendete ndira wambiririo guo andu ni makwendete kumanagia na umutho wambirie gucenjia riu hakiri-ini ciaku wambirie kuona wi mwende twi hamwe na kumanagia na hau uguo na wambe wiyende we mwenyewe ndukambe kumaka ni tukuona aciari aku no tutambete kumona ri wambe wiyende we nwanyita rumwe rucini ugokira na waigua kuria cabaci ukaruga cabaci ni wendete muno kuria ni nyendete ona cabaci cio no riu ni ndahingirwo ni undu wa acid ikoretwo nige kingi wendete riu tigare kiu na kumanagia na mothe twire ngai we riu acid ikoragwo ya betiri peke yake we nduri betiri yetiguo ini yetiguo wire ngai ukera ngai ni ndire betiri mwathani ni ndi mundu betiri ni cia acid ni cia ki ni cia betiri kumanagia na mothe rira wambirie gucenjia your attitude riu wambirie kwiyenda tarora riu ikarite hagu rero ni thi ngima you see uraheo chance you see ngai kwendete yes kumanagia na hau uguo riu kumanagia na hau uguo tuone nginya andu anyu ini na kuu menya riu kuu kindu kia mbere ni tukona acio no kuu ni kuo kwanyu na mugunda ni waku mwena acio angi wandikitwo riu mugunda ucio ni hari wakwa ni hari wa my sister na my brother yes riu ona ni andu igana rika riaku mena mugunda yani wambe witari uguo charo we haha chora no arika riaku na ndari na mugunda wina mugunda we ena mugunda no wa twandikitwo ritwa riake no wandikitwo ritwa riake anjirire racenjirio last week no wacenjirio tene yes urenda ume to ni ndigweta hindi ingi na wambirie kwiyenda na riu ithe ni wageire mundu sorry ni wageire mundu aca ithe wa mwana ni aregire mwana andu maugaga matingenda thakame matoi kuria ciaumire tiganao riu nduri na mundu riu mwindugu nake tha ici aca ungiona mundu no move on yes riu ndenda wambe wiyende you take care of yourself riu gucoka riu wambirie kwendwo twi hamwe tigana acio mararega no na tha ici kiria kiarekio tha ici he mundu ungi ukioyaga riu koguo acio matara ku appreciate someone else will appreciate you twi hamwe eni ni raigua ta ndakwaria kaundu kana mutua mwega kana no wana nguruthaga ni ndageria all right thank you so much uhinde wengi nitukuonana na ni njui nitukuona nitukwambiria kunyita positive report kuma Kawangware nditiguo thank you so much thank you thank you muno ni thia kanitha ni thiaga no rimwe ni njikaraga rimwe ngaigua ndigũthie uthia kanitha uriku thia full gospel ni ndera rucio ukageria ukageria rucio ini ugathie uthie wire ngai ni wega tondu nginya urari Nairobi ini nditiega thank you okay aya no ngarithia na mutumia uyu ino ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na tuma na mutumia we haha ugwitwo wa Mumbi kuma kuria like Marmanet ucio ni twarikia na kithie nacio asa mena haya ndenda uthie no cio tu peke yake aya maito ndenda wikare hau na wikare wasoko tondoka na wasoko asa wasoko hau uka wasoko all right thank you so much na ukigua soko muru ni kuhora star 292 hash wahora star 292 hash ukorwo gikunengera kindu gigwitwo mweke ucagure item ire we ukwenda na ngai ukurathimo nayo ukena muno turaria na family cia haha na muthuri ugwitwo Ndiang'ui kuma kuria muthwaini ageithika muno ni ukirire ro wega na wi njanjo thank you aya riu ni ndirenda wambe woe thimu yaku na ihenya oro riu oya thimu hora start na ni ndirenda gukurekia tondu indo ici mukwenda tutwareku ma TV meha mathimu meha ndita mayo ndeti Stacy mariko meha indo nyingi yake shopping voucher 25,000 ndirenda woe thimu twoya thimu yaku hora star nego munegera microphone mugo murenda kuga hora star 292 hash gwirada wa munyaka hora star 292 hash nona indo iria cioka riu kumanagia na hau uguo ri nducagure kiria we ukwenda niguo tuthie na mbere heni
aya riu tukire na mwale wa ithe witu we ha we mwega my sister Ndĩ mwega. witagwo u Ngĩtagwo Naomi Wanjikũ wa oya maikoroboni ĩno Naomi Ngĩtagwo Naomi Wanjikũ wa Gĩceru. riu ndũngĩikara hau ũgũikara hau tondu nĩ umire o kũrĩa umire ũkũrũgama hau no kũrũgama ndũgeke atĩ tondu nĩ umire kũrĩa umire rĩ Naomi rĩ ndĩrenda andũ makuone nĩ mamenye onawe nĩ ũkire gwa Kameme na nĩguo Christmas na burana ĩno nĩ ya Kenyau nĩ ya Kenyau Stacy hitoko ndoe burana ya Kenyau nĩ ici no nĩ harĩ ya original yacoretwo Kenyau mũgongo ĩrĩ tiguo Nĩguo. rĩu umĩte kũ Nyumĩte kũrĩa Laikipia County. Kũndũ gwĩtagwo Sharumu. Kũrĩa kwa IDP Suguroi. Naomi harĩa ha IDP kũndũ ndokĩte Kwa IDP Suguroi. Kũrĩa Laikipia County. Gatagatĩ ka Nyĩrĩ na Nyahururu. all right rĩu rĩ he IDP camp ndokĩte gũ visit imwana ciarĩ kũu na tũgĩtiga twagĩciruithia no nĩ ndagĩtarĩ warutire wĩra ũcio rĩu rĩ namba yaku ĩrigĩtie na 511 nĩguo ĩrigĩtie no kũiyĩrĩte thimũ ngũgĩrĩte thimũ thimũ ĩrĩa wĩnayo nĩ ĩrĩkũ tarĩ kenyone ĩno nĩ gaka gaka ka mbembe kau nĩko ndĩnako rĩu ndĩrenda gũgaciarithia rĩu gakorwo kenena nĩwona ũrĩa hoka wega nĩndĩrona ũrĩa hoka wega rathimo-inĩ Ngai na Kameme tũre na rĩu kau nĩ ũrĩingĩraga nginya WhatsApp nĩ ũndũ mwega ũguo no kaingĩra TikTok no wende kũingĩra TikTok gwothe nĩ ngũmenya nĩ ũgathiĩ ũkaingĩra TikTok nĩguo agĩtagwo atĩa Naomi Wanjikũ wa Gĩceru tauga TikTok nĩ ũrakĩhota uga WhatsApp rĩu magego nĩ accident kana nĩ aca no kuma oguo rokahora ndũkamake rĩu ũthiĩ wega niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkaiyĩra kĩndũ kĩngĩ ũkaiyĩra ngagĩra nduthi bas akĩrĩ guo Ngai akũrathime na gwĩke wega ũraire kwa ciana ciaku kana ndaire kwa ciana ciakwa Gĩthũrai na nĩ megũkũrehete he ũmwe kũndehete etagwo ũũ etagwo Patrick Kuria na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine Kadanas haya rĩu ũthiĩ nĩwona na mwaka wambĩrĩria wega ndĩrona ndũkĩreke ngĩgeithia andũ a gwitũ kũrĩa kĩrĩa ngeithie tu wa mbere ngũgeithia mũthuri wakwa na ciana ciakwa harĩa cirĩ njoke ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Suguroi othe na Sharumu yothe twakinyia hau mene wĩ kwa njanjo na mwĩna ũ twĩna Maninyarĩ thank you asante all right rĩu ũcio kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwetwa Suguroi Suguroi rĩu ũthiĩ ũgekĩre wega hau ũguo mũbangane rĩu ũcio na gathimo gake ndenda woe thimũ yaku hũre *292# oro rĩu right now tondũ indo ciĩ gũkũ *292# mam we mwega nĩ kwega mũno ũhoro waku nĩ mwega wĩtagwo njĩtagwo Jane Njeri haya ndona mwĩna mũndũ wĩ haha wĩ mwega ndĩ mwega wĩtagwo we njĩtagwo Mary Njeri na mwetwo rĩtwa rĩmwe nĩkĩ Njeri Mary Jenny no harĩ we Jenny nĩ my sister in law your sister in law hikĩte kwao ũhikĩte kwao thank you mumĩte kũ tumĩte Ndagũrĩti mũtũ-inĩ Ndagũrĩti mũtũ-inĩ nĩ mũtu-inĩ kana nĩ mũtũ-inĩ okay gatũra getagwo Saigon inyuĩ mwĩ sawa rĩu rĩ no ũyũ ũrĩte nĩ baba etagwo Peter Ndũng'ũ Njũgũna no oĩkaine mĩingĩ kana mĩingĩ na Peter Ndũng'ũ Njũgũna orire kana mĩingĩ orire last week Friday nĩguo orire kũ oimire o mũciĩ tondũ twacokire kwĩrwo rĩu gwĩ Saturday twerirwo nĩ aronirwo mĩena ya Renana hau atĩ akahana tarĩ gũceracera hihi agĩetha njĩra agĩkĩngĩcwo nĩ bypass koguo ndahotire gũtrace gũka mũciĩ tondũ ena dementia all right
poleni sana. Tumepoa. Aya, mutumia muthuri ucio ne ntugwikira mbica ya mundu gwitwo Peter Ndongo Njogona kana meige gwikirwo thiini wa screen ya Kameme TV. Muthuri we na dementia gekono wonete muthuri to ucio na oreire area ya Lenana. Netiguo aikono mwonete muthuri to ucio tureranire andu aitu please mona mundu utukaneirwo either ni mutumia kana ni muthuri kana ni mwanake kana muiri no aria maranyitwo ni dementia muno ni aya akuru aya no makinyitagwo ni mirimu ya meciria o ingi tofauti. Please tureranire atiriri, just take a photo domira thiini wa Facebook etagwo Manyari Original no nyone mbica ĩyo ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa TikTok Manyari Original nĩ nguona mbica ĩyo na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Alright, na nĩ ndona nĩ yekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ya Kameme official fan page nĩ mũndũ gwĩtwo Stacy nyina mũndũ gwĩtwo Jane ndĩra warĩrie iyo dad kana mũndũ wonete baba wanyu. Baba no ngwĩhoe mũno wĩ harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre gũka nĩ tondũ nĩ tũkwagĩte mũno. Hangĩkorwo he mũndũ ũmuonete hihi na akaga kũmenya nĩ mũndũ ũtaremenya angĩmuona etane no etane gwa Kameme kana namba iria tũtũmĩte posters na nĩ tũgũkena mũno tũngĩona baba acokete mũciĩ tondũ akĩoneka onekaga tarĩ o sawa. Ũngĩmwarĩria nĩguo ũgũkĩona ndaratwarithia ũhoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Alright. Rĩu no nyende mũthuri ũcio agĩkorwo nĩ mũmuonete mũreke acoke na mũciĩ. Twĩ hamwe. Nĩ ndatũma ndũmĩrĩri mwene ya Lenana kana Ngong Road area Kawangware Dagoretti agĩkorwo he mũthuri muonete kana gũkũ town mũthuri ũronania rĩmwe aroneka te sawa. Please no nyende mutwarie nĩtũkũmũgira nĩ harĩ ũngĩ ũrorĩte na ndĩramerĩte ona omoke no fortunately nĩ aronekire ona wanyu no ekuoneka. Amen. Koguo mũtikagĩe na wasiwasi. Nĩguo na mũtikagĩe na ũhoro wa kwĩrwo atĩ Ngai nĩ mũrekereirie mũndũ nĩ andũ matarĩ maramenya dementia ĩkoragwo mũrimũ wa meciria no ndumũkanaga mũndũ ũcio akoragwo arĩ o sawa akĩoneka no ndagĩka ya gũte memory nĩ ĩmwe na nĩ njũĩ Ngai tũrahoya Ngai atĩ mũthuri ũcio acokie memory na ihenya harĩa arĩ oige kwao nĩkũ na nĩ tũkũreherwo mũthuri ũcio nĩ tũkwĩrĩrwo. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Mary ũkuga atĩa we? Niĩ ngũhoya andũ othe area ya gwitũ Dagoretti Saigon na Mũtũ-inĩ menderee gũtũnyitĩrĩra ũguo matũnyitĩrĩire na ũguo tũrateithania nao nĩ tũracokia ngatho kũrĩ o na tũkahoya mũndũ ũngĩ wothe wĩ area ĩyo ya Dagoretti South angĩkorwo akĩona mũthee handũ nĩ twĩkĩrĩte posters na no tũrenderea gwĩkĩra mũndũ angĩona ahũre namba ĩyo ĩ hau. Alright, thank you. Rĩu ndenda rĩu mũcoke mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo theci angĩ njanjo na Ngai amũrathime nĩ njũĩ mũthenya nĩ egũka na tũkaririkana gũcoka handũ ũrĩ gũcokia ngatho githĩ tiguo. Thank you. Mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa Saigon. Nĩ tũkũgeithania nĩ twacokia ngatho mũno. Amen. Thank you. Aya na imwe kwa imwe ngũtware kũrĩa Naivasha na Naivasha gũkĩrĩ na broti na broti ici ũrenderio ĩretwo Casuarina. Ĩretwo Casuarina estate na mũigana wayo nĩ 50 by 100. Ũguo nĩ kuga 50 by 100 na ũrenderio nĩ kambuni ĩretwo Newland Limited arĩa makwendeirie broti kwa ihinda iraya na marakwenderia broti iretwo Casuarina Casuarina Court Phase 5 na ici itigarĩte broti 24 peke yake na ũrenderio ciringi 500 na icio ciothe cikĩrĩ na title. Rĩu ndũrĩ gwĩka ndenda rĩu waranĩrie nao nĩ tondũ no ũrĩhe mdogo no ũrĩhe ta ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 kana mĩeri 3 kũringana ũrĩa we ũkwenda. Haya, rĩu harĩa haretwo Casuarina Court Phase 5 broti nĩ njega, kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna neighbors. Ndenda woe kĩndũ gĩgwĩtwo namba cio cia thimũ na woiga atĩ nĩ Maninyarĩ wa gũtũma nĩ ũraheo discount ya 5%. Ora 0708
59 21 77 0708 59 21 77 walianirie na Newlands umoria Kaswarina phase 5 eha na rĩu gũkũ nĩ kũndũ kwega gũkũ na Naivasha nĩ kũndũ gũkoragwo na rĩera rĩega ĩkorwo mwena mamu wanyu thonagio nĩ gauti mũrimũ wa mahĩndĩ mũciari thĩnagwo na mũrimũ wa mahĩndĩ this is the ideal weather ya gwakĩra mũciari koguo hũra 0708 59 21 77 oho nyambe ngũririkane thĩinĩ wa soko Murwa maũndũ nĩ mega soko Murwa ũrahũra *292 hash thimũ ciekuo ma TV mekuo mariko mekuo kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya ngirigana 50 ekuo aya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtanda rĩ tũrakũnengera kaci we ũthiĩ ũgũre Stacy oigire gĩake ũrenda ndagĩa waiguire enda kĩrĩkũ size ĩrĩkũ Stacy we arenda 7x7 mbere kuugĩte 8x8 no arenda 7x7 na no kĩega no kome ũguo twakũnengera ngiri 20 we ũthiĩ ũmenya nĩ atĩa hũra *292 toya thimũ ngwĩra ndĩ wa Munyaka hũra *292 hash no ahũra ta cagũra kĩndũ oro rĩu ũcoka rĩu wĩkĩre pin yaku no arengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya 59 aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ we mwega ndĩ mwega ũhoro waku ti mũru wĩtagwo ũũ Njĩtagwo Margaret Mũrugi. Margaret Mũrugi. Kuma kũ? Kuma Gatanga. Gatanga nĩ Murang'a. Kũrĩa kwa Mũrĩu. Tĩtiguo. Mũmbunge wanyu etagwo Mũrĩu. Nake mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kandara nũ? Andũ a Kandara mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Ta njĩrai. Aya. Rĩu rĩ nũ ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Okay, nĩ ndĩrona mwĩ nake? Twĩ nake. We mwega? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Ũhoro waku? Ti mũru. Ũcio ũrĩte nũ? Ũcio ũrĩte nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini. Etagwo Samuel Mwangi Maina kana Pastor Sam na andũ aingĩ mamwe kĩheo. Pastor Sam? Nĩ mũtungatĩri? Nĩ mũtungatĩri. Orire rĩ? Orire mũthenya wa wakana. Last week? Last week. Gĩthaa gĩa thaa 11. Akiuma gwake nyũmba. Akiuga athiĩ matembezi hwainĩ. Gwake nyũmba? Kĩndũ thaa 11. Araikaraga kũ? Araikaraga itũra rĩa Kamandũra. Opposite HK Motors. Nyũmba ĩ hau a few meters away. Kamandũra ĩno ya Limuru? Kamandũra ya Limuru. Nĩ ararĩ na family? Aca ndararĩ na family. Ena ũkũrũ wa mĩaka igana? Ena ũkũrũ wa mĩaka 32 years. 32 years. Arahunjagia na kanitha ũrĩkũ? Arahunjagia na kanitha wa Bethsaida Baptist Church. Umoja. Umoja. Na niwe the national coordinator wa organization ĩtagwo Ruru Thamani. Ni a mission it's a para-church mission organization. Nĩũndũ andũ arĩa mekũrĩa mũciĩ rĩ? Para nĩ kuuga atĩa? Ni organization ni hana ni irarutithania wĩra na kanitha. Para? Para. Para church. Okay. Rĩu rĩ Pastor Sam rĩ nĩ ararĩ sawa kĩmeciria nĩ arĩ na dementia kana nĩ dementia kaingĩ ndĩrona ĩkĩnyita andũ akũrũ nĩ arĩ na wathe gothe ka meciria? Wathe wa meciria ndirona ta ararĩ naguo tiga angĩkorwo nĩ ũramũkĩire hĩndĩ ĩyo kana ica ikuhĩ no nĩ arakoretwo agĩthondekwo mũrimũ wa pneumonia na nĩ ararĩ na thĩna wa nerves tondũ nĩ arakoretwo ena ĩtagwo atĩa magũrũ make magakorwo matirĩ na hinya kaingĩ koguo ndarahotaga gũtembea mũno ona gũtembea kũu arathiĩte gũtembea nĩ gwa kũhinya magũrũ. Alright, no mũkĩaranĩria nake nĩ ũronaga sawa? Kĩmeciria rĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrakoretwo meciria make matarĩ mega. Rĩu kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo nĩguo tũmenye tũkũmwetha na njĩra ĩrĩkũ. Manyita mama? Alright, rĩu rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Sam na aroreire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mĩena ya Kamandũra na tũtiĩ atĩ agwagĩthire last Thursday nĩguo agĩthire nĩguo na akiuga athiĩ matembezi erire ũũ
erire cousin yake maikara nake wetagwo Muthoni na ndakuire kindu onaki thimu ndakuire thimu ndakuire wallet yake ona tha kindu athire ekirite nika getagwo atia kabangu ga guoko karia gakoragwo na bendera ya Kenya. Okay. Aya, rĩu angĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi kana Pastor Sam ũrĩa woreire mwena ũrĩa wa Kamandũra no imagarire rĩrĩ mathaa-inĩ ta mathaa cigana ũguo mathaa ma 11 thaa 11 athiaga matembezi tondũ nĩ akoretwo na kaũndũ ka nerves rĩu koguo athiaga gũtembeza magũrũ nĩguo at least na kaingĩ koragwo therapy wĩragwo ũthiĩ ũtembe rĩu tutie kũrĩa kĩrĩ no Ngai nĩwe harĩa arĩ na tũkehoka atĩ mũndũ handũ sawa na gwĩciria family yake nĩ mũhe kũndũ mũmũrorete nĩ tũmwethete tondũ auma rĩ athire na direction ya Limuru kuma Kamandũra gũthiĩ na Limuru he thoko ĩtagwo Kwambĩra tumwethete Limuru tukamwetha Kwambĩra tukamwetha macigĩrĩra marĩa marigicĩirie thibitarĩ Lironi thibitarĩ iria ciothe ci matũra macio nĩ mwethete na iria ci hakuhĩ cia rifaro. Okay. Na wona gũthiĩ Naivasha Mai Mahiũ nĩ tũkinyĩte matũra. Thank you. Na mbica mwĩ nayo? Tũrĩ na mbica. Alright, tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Pastor Sam tũtiĩ kũrĩa gĩthiĩte na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩteithia. In the meantime nyambe ngũririkanie atĩ Newland mena broti na nĩ broti njega broti mũigana wa 50 by 100 Newlands mena Casuarina Court Phase 5 na cie kũrĩa Limuru kũrĩa gwĩtwo Naivasha na nĩ mũigana wa 50 by 100 no ririkane itigarĩte broti 24 peke yake no rĩrĩ ciringi 500 marĩhi macio manyitanĩte nginya na title koguo warĩha 500,000 Kenya shillings ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũgetio ta gĩa process kĩndũ gĩtagwo title na ngwĩraga nĩ wega ũgakoragwo wĩna kanyamũ karathoma rĩtwa rĩaku mũndũ gwĩtwo Stacy document ĩrathoma rĩtwa rĩaku tondũ document ĩrĩa wĩna ĩrathoma rĩtwa rĩaku nĩ birth certificate and it was not your effort koguo nĩ tũkwenda ũgĩe na ka document kandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku ka document ta ka mũgũnda gakandĩkwo Stacy Wanjiru tiguo. Alright, rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke wananĩrie na Newlands ũmeria harĩa kwa Casuarina Court Phase 5 umere we ũrenda kũrĩha kashi kana ũrenda kũrĩha mdogo mdogo no ũrĩhe 100,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 kana mĩeri 6 na title broti ici ciĩna title na ndakwĩrire ũka insistaga kana broti ĩna title no ndũkambĩrie gũcoka nĩ wega twĩra nĩ ũhoro wa ma kana rũgano kau gakwĩragwo atĩ anga sie in the process no haya ici ciĩna kĩndũ ĩtagwo title na cieredi na woiga waheo ndeto ĩno nĩ Dr. Maniari nĩ ũraheo 5% discount wona thimũ ĩno 0708592177 0708592177 na site visit ni Saturday no mweri mugwanja site visit ni Saturday no mweri mugwanja tugakorwo twi kuria Naivasha. All right, thank you so much. Oho nguririkanie soko murwa urahora star 292 hash star 292 hash niki we ukwenda ni TV ni thimu ni riko ni shopping voucher ya 25 ni gitanda gya ciringi 20 ni nduthi aya shegehe kindu gitagwo buffer niguo njuke kindu gigwitwo ni thaa 2 na ndagika 5 Kenya East Africa riu tucoka tukorwo tugithie na mbere na rugano ruru rwa andu aya are muru Mwago wa Kameme kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makeria arahoka sajamoka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maitama na makeria arahoka na gatonyo wa bugwe men hinashara gilatha inya sajamoka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya gilatha inyanya kuigagara na gafaile Dennis na goni wa Thoita tha inyanya Thinashara homoka na Man Simon na Kata Thinashara gina tha ina utuko Kameme kayo kamo ige Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Asante nditũthiĩte wega rĩu rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa he maitũ rĩu rĩ
rogano rũu rwaheanwo nĩ rwa mwana waku rĩu nĩguo rũiguĩte? Ona tikũrũigua tondũ yani ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya ũcio athire rĩ twarĩ na ndathiĩte kũmũrora, ndathiĩte wa kerĩ na ndainũkire mũthenya ũcio wa wakana na ndaumire nyũmba thaa 8 na akĩnyumagaria akĩnginyia hau bara na tũgĩtigana o wega na ngĩmwĩra thutha wa wiki ta 3 ũguo kana 2 nĩ ngũcoka nĩgetha thiĩ ngamũrore. Koguo mwarĩ nake? Twarĩ nake. Ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Gatanga. Ũikaraga Gatanga? Rĩu rĩ nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ mũno maragera meciria-inĩ na hakiri ciaku nĩ nogu gũtirĩ ũndũ mũtekĩte. No Ngai rĩ nake rĩ ritho rĩake rĩragwo gũtirĩ njereri. Nĩguo. Tarĩu nĩ arona harĩa Samuel nĩ wakuga kaigana? Nĩ wa 3. Nĩ wa 3? Rĩu ndenda guoko gwaku kũrĩo rĩ ta kuoya na igũrũ. Githĩ ti Ngai wakũheire Pastor Sam? Ndenda ũcokere ciugo ici. We Ngai nĩwe waheire mwana ũyũ. Nĩwe waheire mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo. Atuĩke kĩrathimo. Na rĩu ndiĩ kũrĩa rĩ. Na rĩu ndiĩ kũrĩa. Tũgeretie na tũrĩ anogu. Na tũnogete. Mũico witũ nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku. Mũico witũ nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku. Tũrehere mwana ũyũ. Tũrehere Mwangi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndirikana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Yes. Angĩkorwo he mũndũ wonete Sam Mwangi, please twĩrei. Brother ya Mwangi. Oi. Tera Mwangi coke mũciĩ. Kĩheo Pastor Sam tũngĩkũria angĩkorwo no gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kana mũndũ wothe ũngĩkorwo ũĩ kana wĩna riboti o yothe mwĩgiĩ ũcoke na mũciĩ kana ũtũme ndũmĩrĩri o yothe nĩgetha tũmenye harĩa ũrĩ na nĩ tũgũkũgĩra. Thank you. Nyina Mwangi. Ĩra Mwangi na ciugo hũthũ. Angĩkorwo he mũndũ wonete Mwangi atwĩre nĩ tũkũmũgĩra. Ndĩrenda kwaria na ngoro njega na ngoro theru. Njĩre Mwangi harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua Mwangi, ndagũthaitha Mwangi tũcokerere nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya. Tũtirarĩa tũtirakoma Mwangi nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Kwenda gũkwĩra Mwangi ũka tu nĩgetha ngoro citũ ihorere. Ciana cianyu nĩ iroria kũrĩa ũrĩ, baba wanyu nĩ aroria kũrĩa ũrĩ nĩ tondũ nĩ twamatigire mũciĩ. Twamatigire mũciĩ tũgĩũka gwaku kũrĩa ũikaraga nĩgetha tũke tũgwethe. Na mũndũ wĩna riboti yothe kana mũndũ ũngĩona Pastor Sam kana kĩheo twamũthaitha mũhũre riboti gũkũ kwa Mani Nyarĩ kana borithi o yothe na kana mũndũ ũkũmuona handũ aikarĩte thĩ atwĩre nĩ tũkũmũgĩra. Thank you. Ũguo nĩguo gũgĩikaire na gĩkorwo he mũndũ wonete Pastor Sam kana kĩheo, please no twende angĩkorwo rĩngĩ kana he mũndũ muonete handũ please twĩrĩrei. Rĩu rĩ nyina Sam niĩ ndakũhoera thayũ. Nĩguo. Piũ thayũ mũingĩ. Amen. Nĩguo ndakũhoera. Na kũũmĩrĩria ihinda rĩrĩ kamũira Sam muonekete. Ndagũtirĩ ũndũ mũru ũkũhanĩka. Nĩguo. Tondũ Ngai agĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Nĩ tiguo? Nĩ njũĩ ona kũrĩa no thĩna. Na gũkoma no na gũkoma no thĩna. No Ngai ndabangĩte atĩ ũkanyarirĩka. Aca. Na mũbango mwega. Na ũndũ ũyũ ũkũrehe ũgwati thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Amen. Rĩera mume rĩu thecia ciangĩ njanjo. Nĩguo. Ithuĩ mũgatũhoyagĩra tũtirĩhagio na ndũrũrũ. Nĩguo nĩ tũmũhoyagĩra. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Aya, rĩu tũthiĩte oro wega na ndĩrenda we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũririkane atĩ kwĩna mboroti. Nĩ iguaga mboroti? Ici mboroti cia kũrĩa Naivasha. Naivasha mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ kũndũ gwĩ karugarĩ, nĩ kũndũ gwĩ karĩera kega. Just in case angĩkorwo mwĩna mũciari wĩna kũrĩa Kinangobu kana kũndũ kwĩna Limuru, kũndũ kwĩna heho, nĩ ma-affectagwo mũno nĩ mahĩndĩ.
na riu ungienda gwakira muciari no nyenda wanirie na Newlands marago nehera broti iretwo Casuarina Court Phase 5 riu we uge urenda riu ureterwo Phase 5 muri kara Phase 5 ena itigarite broti 24 na urenderio ciringi 500 na marehi ni makahora na wale hashiringi 1,000 na urehe na mieri 3 kana na urehe na mieri 6 kuringana na uria we ukwenda na mbeca ciringi 500 gutire mbeca ingi ugetio cia title deed oro ni muthiru na ndenda mwaniri na one tondu kindu gigwitwo site visit ndrenda Saturday ugathie site visit uthie wone na go site visit ugatwarwo tuhu tahora na beno 0708 59 21 77 0708 59 21 77. Are we together? Nyenda ugaikara wina kanyamu era uhore star 292 hash igira thiini wa soko muru ndenda tha ici uhure tha ici star 292 hash ucagure item ira we ukwenda akone thimu akone TV akone riko akone shopping voucher akone gitanda tukwirie ni kashi we uhure star 292 hash. All right soko muru. All right maito we mwega uhoro waku ni mwega witagwo u Lucy Jerry kuma ku Kafati CCF Kafati CCF wewe mwena keno sister akwa sister ya Jerry we mwega ni kwega muno witagwo u witagwo Jenny Muthoni kuma Kafati onawe kuma Kafati onani ndonire Kafati itura ni ria kurire muno hey muri kurita muno ginya ndonire ginya kwina iganda cia ngasi uguthiete buroti iria ciendagio ta kote riu ni ciageire goro riku ni goro ni buroti maguta asanti karibu riu muoka gwetha u mwanake waku etagwo Shadraka Divo no eheritwa ringi etaga Mburu Shadraka Divo no ni etaga ritwa ringi Mburu Mburu warutete ku ni mwana wake etaga Mburu kwita niendete kwitania muno na muruwe ni ari kana getagwo Mburu Mburu nake atuite u brother yake ni ndanyita na riu Mburu mundu gwitwo Divo ri ni wako ciarwo ri 91 na riu arorire ri orire 203 2023 eni to ne ngurigagwo mundu wa 91 ri ndangiciara mwana ena miaka 11 orire 2023 January date 3 mutikamake riu ri orire ku muci guku ku gwitu na ku Kafati nike gwathire kana gwathire ate aurire ari wira kana ari muci kana akoretwo wira aruta uku Nairobi niguo acokire akiinuka ainuka riu ni macokire magitigana na mutumia riu ria matigania na mutumia ni ingirire kunywa njohi matigana na mutumia akiambiria kunywa njohi na kaundu karahinyiriria andu muno ndirona na ni wega andu mambirie gubundithio kuma o tene ati andu aya mugacoka ni mugathie mucemanie na andu waneneha na andu acio mutiaciaraneirio nao na andu acio moimite kuria moimire na mundu ngoma ciake na no muthie mutigane kana muikaranie na ucio ti undu wa gutuma wambirie ku affect meciria-ini maku na wambirie kuhana ta ungiyuraga na herugano ndenda gwika tukirikiriria tondu he mwanake turethaga unfortunately something like that happened na ni turenda andu mambirie utige gukorwo wina attachment ya andu muno menyanie na no igwa weste icebe ati anga turenda guka wira tutwambirie kuigua ati ndurahota guka kwaya ati nginya kwaya video guku ati anga ni ona heart break ru in the first place no akurite nginya ni uri ngoro stage ile ti kuigirira maundu thoi are you sure that you have a heart ateni are you sure you have ni uri wamiona we tawe ni ukunidi kuiga counseling ni no igwa karaiga ni kare kona ngoro ni kuigwa kaigwa gakihura ti kuigwa kaiguaga gati kamiona tamu githe ndukura ni ka mundu riu ona ko tukwenda twaririe
ati ndakunengerire ngoro ucio ni uguruki gutire mundu wananengera ngoro ona ndingi ni anika gite ti uguruki ni uguruki yes ati nimekupatia roho yangu hiyo ni wagiru nginya ni kuohwo hiyo ni uongo gutire kindu ta kiu na ndugacoe nawe atiriri andu akabati ndirenda waririe Shadrack umwire Shadrack ndi guku ta mami wanyu hari uri yumirie ta mwaririe Shadrack Adifo ndi guku gwa Kameme hari uri wiyumirie na ngikorwo he mundu wonete Shadrack atwire uyu ni tata wa Shadrack tata wa Shadrack yes ni tata ni ta nyina wa mundu iyo ta mwaririe ni tata wanyu Shadrack Adifo wa kuria Kabati ningienda gukwihoya muno angikorwo hihi ni warakarire ukioya maguru kiumagara reke witikire tu kuriganwo ni marakara ucoke mucie tondu gwitu guti mundu ina uru nawe ni tukoragwo tukwendete muno na ni tugwiciragia kaingi ona tungicemania ni tukuririkanaga tondu ni wari kirathimo hari ithue na ni twakenaga muno ni bituko iria wakoragwo nacio uguo o haria hothe ungikorwo ri ningi kwihoya na gitio witikire kwiyumiria na ni tugukena muno hindi atukuona kungikinya kwi mundu ungikorwo amuonete ni wega adehe report yo kwa Maninyari no ndu cio riria ugutukinyirira ngoro citu ni gukena na icokerwo ni gikeno tondu ni tukona na kieha muno ria twecirio wake tani ona ingihurira mai mam kiuria kia mbere anjuragia ni mwamenyire kuria Shadrack akoragwo amwira no turahanga thank you aya ndenda riu muthie ithi ni twanjiriria wena tutire hakioro na ndururu thank you so much thank you aya na ithi ni twacokia ngatho urathimwo muno amen amina riu Stacy riu kwina state iretwo guo tathoma itagwate eyo ni ai microphone hau ati state yo itagwate Mamba moime. All right, thank you so much. Na hau tukinyite rera twabe tuthie break na ndenda we uhure star 292 hash. Ndenda uigire thiini wa soko murwa we yoere kiria we ukwenda. Toya thimu ro riu star 292 hash. Cagura kiria ukwenda nguhurire thimu. Ati retwa testate yo? Iowa. Aya gwiciria nake muthikiririe ucio ni aigua kana ni twamigweta uria yagiriire Iowa. Ati aroiga Iowa. Uyu ni mundu ugwitwo Margaret Macharia aroiga ekuria Iowa ni kuri nginya itagwo Illinois ni kuri nginya nyamu ingiretwo ni Minnesota Minnesota all right there to the break tucokererie niguo njoke ngwira tugwika 2 minutes wi mwega muthikiriria ngetagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya ni turamucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na guthie na mbere na gutwihoka ithuĩ ta Top Care ni tukoragwo twekereire na njira nene muno uheani wa title deed na ihenya na nikio miaka iyo yothe mihituku tutigereire ati customer o wothe ugurite na ithuĩ ni tumuhete title deed na aingĩ ao ni makite na makambĩrĩria guikara kuu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888.
ũraigua rĩngĩ nĩkĩ woraga ningĩ gatarĩ gathimũ karĩa gakwa kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa Ngari ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi kũ kotaiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ hũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Double tap kaende Instagram page ya Shesheria Kameme Kayoka Muigi ne Kameme FM official waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap Instagram page ya Kameme Kayoka Muigi ne Kameme FM official Kayoka Muigi. Hĩndĩ ĩrĩa ũreciria gwaka mũciĩ waku nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ mabati marĩa ũraka namo nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati marĩa magemagia na makamenyerera nyũmba yaku nĩ ma Homelink mabati arĩa makwendagĩria gauge mwanya mwanya na rangi o ũrĩa ũngĩenda. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgũrĩra mabati ma Homelink mabati ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Arie nawe mũikari wa Thĩka, Makongeni, Kĩganjo, Gatanga, Keno na matũra marĩa marigicĩirie. Petans Technical College Thika Campus thomithagia technical courses ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, beauty therapy, programming na ingĩ nyingĩ. Na ningĩ tuna free career guidance and counseling gũteithia gũcagũra kothi. Our January intake is ongoing. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama sikiza tune yako, dial *860*388#. Hello! KZ Kuma Petans Driving School na Petans Technical College. Kulewe mushiari na murutuo. Maigutugana Hongera Special Offer. Hongera Special Offer ne mwaki. Kumenya maige ikrameta boine ya Kameme Kayuka Muigi. Mwanange meneha ndakurumaga ringi eriragerio guthie akarugama na iti nake muciari onoguo agatamburukia guoko gwake akamuteithia. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Muigi na tũthiĩte oro wega thaa 2:25 Kenya East Africa. Angĩkorwo he handũ gũthiaga iganania thaa yaku na thaa ya gũkũ gwa Kameme Kayuka Muigi nĩ tondũ rĩu mathaa nĩ mathiĩte na kwĩragwo gũgũkĩa gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico na rĩu ndĩrenda we wĩbange thaa ici angĩkorwo nĩ ũkumagaraga ũbange tondũ ndikwenda ningĩ wambĩrĩrie gũteng'eria ngari ningĩ ũthiĩ ũkagĩe na accident. Tũrenda andũ othe makorwo mekuo tugatobora ithuothe mwaka uyu na ndĩrona he mũndũ wĩ haha Stacy ũrarũma mbũri gũtũnginya kwa igambu yakorwo ĩkĩrĩa waru thoko nake amĩrũma. Andũ mena machungu maingĩ mũno koguo rĩu nĩ wega video nĩ ndamĩkĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyari Original. Rĩu ndĩrona mũndũ ũcio amĩrũma passionately na tuthie mwe kwa imwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ na no itanago kwĩra ũrĩa kũrathiĩ Chege tũharũrũkĩrie mũtambo Chege rehe itete
tuthie na mbere mundu gwitwo Karanja ni ndirakuona hore yoro uguo mundu gwitwo Karanja na Karanja koragwe brother ya mundu gwitwo Michael Jenga muthomi wa mohoro woma ate guheanire pole kuri wakini waku Jao wa P kana etagwo Jao wa Tides Lounge gara na mwemuto Tides ndanyita Tides koragwo haha Ngara ni gutigwo ni maito wao hana wa hinya maito wapi na mathiko ni Tuesday kuria na Ngata Cemetery wo Ipoleni na neguririkana nyamberere kana negukugurira ikombe gia thubu tondu ndaiguire nduri urahona maguru. All right, ciothe. All right, thank you. Riu tuguthie ro wega na uririkane na last week ni kurahanikire maundu manare maingi muno na undu wale wake hana wagiconoko mundu gwitwo Stacy kuria kundu gwitagwo Thaya kwa Mwai the late Mwai wake Faki gukigia na uhoro wigie andu kuhurirwo kanitha-ini na tear gas na marithathi. All right, it's okay. Na ucio ni undu ukwenda gukomithio ni andu othe andu a miena yothe either among'ethaniro na methirikari-ini ni tondu tungigerera gacira kau tutingirikia wega na andu ni ndirona maheanite andu meriri cia gukomithia horo ucio na tugagikena no andu tutari turaigua makeheana mugambo wa tutari turaigua ni evangelical churches tutire twamuigua tutire turamuigua na ni mwakirire riria thirikari yahetia mutiaragia dio ni atia gwagithire tutio ni atia gwathire. We are waiting for and people are very frustrated denaria on behalf ya andu aria matuthikagiriria ni maranjirie ndimwire oguo na he muthuri murata wakwa ogwitwo Reverend Meshoke na ni turacemanirie nake onake ni anjirire ndeto ni marabanga uhoro wigie kwaria maheane ndumiriri makanitha maya mangi ni tuiguagite but we want to hear your voice tondu inyue mwari muhari-ini wa mbere kuga tucagure thirikari na ni wega mukamekosoaga hindi ya yahetia na hindi ya yakawega mukoiga na yakawega no right now ni tukura kuigua mugambo wanyu na kaundu kau ga kanitha ni gukora na njira eno it is like ni tahena mubango wa ku defile kigongona gia Mount Kenya niguo hindi ria mugigetana na iguru gutiri kuigua muraiguikana koguo if you want to defeat people kana ni ungienda kucinda kana kuhota andu kana ruriri aba wambe uharaganie witikio wao kana kigongona kiao. Riu handu hau ni hekwendwo harorwo na aria matabanirie thariko eyo na ngero eyo ni mekwenda monanwo nao kiwatho tondu ni uru nie nguga atiriri tugie na kindu gitagwo political tolerance. Mundu wothe ri ni na kihoto gia kwaria na kuga uria kwenda fata akorwo within the law. So we are requesting both sides political divide mukorwo muki romerera watho ni tondu ti wega. All right. Aya riu ri ndenda tuthie mwena uria no ndenda thiini wa Soko Murwa ndenda woe thimu yaku orore ni indo ici ndenda cinukio na inyue ma TV me haha mathimu na mariko na shopping voucher. Just imagine na gitanda ngurire we ukuoya kiria we ukwenda tukunengera mbia we uthii ukagure kiria we ukwenda. Haria Githurai 45 ni ndirikana gatanda gako kambere ndaguri haria Githurai 45 gicoka ngikuirwo na mugogoteni ugiturikirie na thiini na nie ngioya matatu ngirwo mundu ucio ni tugucemania nake haria ndimuri na ndagikorire gitanda kiambere ndambiririe na gia 4x6 4x6 no itanagura ndagikomaga o thita nyoka mundu he haria mbagiriria goko thiete roguo riu Ngai no mwega we hau uri thaici tiho gakorwo rucio na gwenda gukumiria ngwire ati ni hari rucio riu tuthie mwena uri ungi no gwenda gukwira gitanda tukunengera 20,000 uthie wibange na kiria wendaga hura star 292 hash toya thimu hura star 292 hash Soko Murwa cagura kiria kwenda twina maito wiha my sister mwega we woiyirire ki ti oya microphone yo woiyirire TV aya umete ku Maroroi oha Maroroi we waregetwo mbeca cigana ria muico 49 shilling ga TV gaku ni kariku currently karia winako
Panasonic. Nĩ yagĩkonyokana nĩ ĩno ĩngĩ nina nĩ ĩno ĩngĩ screen but rĩu tũrakũnengera ĩretwo Android rũgama harĩa tũrakũnengera Android ĩno ĩna nginya YouTube watuonera YouTube-inĩ Wi-Fi Bluetooth Netflix na ciana igathoma na ithome neno no ithome neno rĩu ti hega rĩu ndikwamba gũkũnengera thaa ici twambe tũrĩkie na andũ aya ucoke rĩu wambe ũikare hau wambe ũrorere njanjo ũrĩa tũmĩthecanaga all right Madam Rehab, how are you? Na microphone horo waku ndi mwega nakorwo ndirĩ mwega mũno nĩ tondũ nĩ tũragirĩka ngoro tũkoretwo tũkietha my brother ũrĩa tũrerwo athire Russia na ndakoretwo atwĩrĩte ithuĩ as a family no nĩtũrakĩigua harĩ andũ erĩ atatũ erĩte na rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha na the last conversation ĩrĩa twarĩ nayo nake ĩrĩa mũtumia wake aratwĩra maririe mweri 28 October hau thaa 10 no niĩ twarĩtie nake mweri 19 October, it was on a Sunday na nĩ WhatsApp but rĩu kuma hau tũtikoretwo twĩna any conversation kũmũigua na nĩkĩo twĩ gũkũ. How is my friend Director Francis? Francis is fine. No aretha. All right. No mũrendia magũrũ harĩa Rwesambu? No tũrendia magũrũ. Mwendagĩria harĩa Rwesambu. Hau betũrũ-inĩ. Shell. No wĩingĩrĩre mwena wa Lumumba. Na wĩingĩrĩre hau Shell. Na twĩtaga Super Wheel. Ngĩenda magũrũ ma road cruiser. Magari nyinyi off road. Twĩnamo na magari nene. And I believe ona kwĩna witnesses aingĩ twĩnao gũkũ na tũragĩcokeria nyũmba ĩno. All right. Yes. All right. Na rĩu njugaga mũndũ ona kamweke erĩ ũgaka exploit. Rĩu rĩ mam we mwega? Nĩ kwega mũno. Gwĩciria mam nĩ twakĩonanĩte nake graduation ya birthday. Rĩu kana ka birthday kaigana atĩa? My daughter is 13 now. 13 now. Miaka nĩ ũrĩa rahiũka. All right. Francis tũkĩmenya na twamenyanĩte tũrĩ o anake anake ora nini niĩ nake nĩ wa kũraya reke tuge no njuge atĩ ingĩmona niĩ nĩ njugaga nĩ kũrĩ Ngai nake angĩnyona nake oigaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai no rĩu ũndũ ũyũ ũcokete kũmũkora mamũrĩ nĩ ũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa mwana kũigua nĩ athiĩte Russia. Wĩtagwo? We wĩtagwo atĩa? Ye marĩtwa makwa njĩtagwo Sera Nyokabi wa Wainaina wa mũtigairĩ Samuel Njoroge wa Kanjabi na umĩte kũndũ gũgwĩtwo? Nyumĩte Limuru mwena wa Limuru Ngarariga. Haya ũyũ ũrĩte rĩ etagwo atĩa? Etagwo Samuel Mwaura Wainaina. Na rĩu rĩ atĩ nderĩte mũndũ athiĩ Russia we nĩ akwĩrĩte? Ndanjĩrĩte tondũ anjĩrire atĩ nĩ arenda gũthiĩ wĩra Naroko na ngĩmũria Naroko rĩ watiga Nairobi wathiĩ Naroko akĩnjĩra ĩhĩ ndakinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ nĩ ngũkwe niĩ gũcoka rĩu kũigua nĩ akinya na kuga akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ athire gwetha na rĩu nĩ aimagarĩte ndarĩ Kenya no ndamũria njĩrire njũrie mũirĩtu wakwa wa kerĩ ũgwĩtwo Rahab atĩ nĩ aramwĩrire ndeto ĩyo. Rehab? Yes. No Rehab we nĩ werĩtwo nĩ akwĩrĩte nĩ arathiĩ Russia? Niĩ hatirĩ handũ anjĩrire athĩ Russia no nĩ anjĩrire nĩ onete wĩra na nĩ egũthiĩ ambe arore na marĩ andũ ta mũgwanja ũguo koguo ndacokire kũmenya atĩ nĩ Russia already akinyĩte. No ndingĩmũtuĩra tondũ rĩrĩ ũrĩcio ũnenehire watuĩka mũndũ rũmerĩ na wĩna majukumu rĩ nĩ ũrageria nĩ kũgeria tũgeragia ta rĩu niĩ hĩndĩ ndathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Uganda na gũtirĩ mũndũ nderĩte kwarĩ o kũgeria na tũtiathiĩte na njĩra yarĩ oro tũtiagĩrĩte tene tũtiagĩrĩte indo ciarĩ ningĩ harari rĩu ndũgĩtinda ũgĩkĩra mũndũ rĩu nĩ kũgeria rĩu wagĩtobora ũkoiga nĩ ũracoki ndingĩmũtuĩra na tũkahoya Ngai kũrĩ arĩ mwanake ũcio Ngai amũgitĩre tondũ merirwo atĩrĩrĩ kũringana na ndĩraigua merĩtwo atĩrĩrĩ mathiĩ wĩra wa ndereba
amwe mathi mawira ma ndereba ange mathi mawira ma security thiini wa mall no ate makinya kuria ri makero atiriri kundu gugu tondu kwi mbara ri no nginya ugaikara wirugamirite ati ugatwarwo ki no nginya giogere through training ya jeshi ugathie ukambiria training ya kumbe gutire wira wa ndereba kana igoro mucinga tau he unginyona gakiaria ni atutumagira ndumiriri marima-ini ehithite nena mucinga so nigwenda kuga mwanake uyu ugwitwo Samuel Mwaura Wainaina ndari undu ndari na motive njuru ni gwetha thia gwetha uyu no hari uyu ni mutumia wake wa Mwaura we mwega ni mwaririe na Mwaura ni twaririe nake but the last time twaririe nake kwari date 28 October na we agikwira ni akwirite ni athie Russia ni anjirite but as a security officer yeah agikwira athie na ni athio gwetha indo athie gwetha indo ugethera family yake na mugikiohoranwo riu ria mwico conversation ya mwico irariri ni yo mweri 28 kwari thaa 10 akijira ni aba tutikoraniri for 1 month no ni gucoka tuhurire agitura tumuhoere 1 month hedo ni ambiriirie akwiririe ni ambiriria wira kana hedo mukiaria ario ru kwa jeshi riu ario kwa jeshi ni ikarete athite September riu hedo arakwira ni akwamba guthie amurire niki kurathie na mbere hedo athiire ni atwira ni gutap but he's holding on koguo ni ta kundu matwarirwo niguo aige ni kwaria thutha wa mweri umwe nagitwira gutire communication ndangihura thimu koguo yari mweri wa October 28 koguo November 28 agiru ni gukorwo aninite mweri umwe haya December 28 ni mweri wa keri haya January 28 twanina wa gatatu with no communication ni turenda kwa kanya gaka ithui twita Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV tabarira ya njanjo on behalf of these parents I am mehaha and on behalf ya ciana ya family iria ciothe ciatwarirwo Russia mundu uria watwarire ciana icio Russia na no atuhiteirio tondu ndwamerire kuma disclose ra few mathie gwika atia wakeri ni turenda kwihoya please ni tukwenda communication ya andu acio with immediate effect na ni tukwenda ningi kwariria ruhonge kana Ministry ya Foreign Affairs ni turenda kwihoya na gitio ndie kana itogoragio ni mutuga I don't know ni mudavatikano ni turenda kwihoya na gitio please mugambo yo kinyiria andu acio ni turenda ciana icio cito ciathire ni tondu ni ya Kenya na tondu moirwo guku na marua na kambuni icio cia matwarire ni registered ni tukwenda tugie na communication aciaria mehaha muiritu wawe haha mutumia wake haha marenda kumenya mwana wao uria ahana maito ndenda ukonegera kanya gaka walirie Ministry of Foreign Affairs na ya Labor on behalf of aciari aria angi tondu ni njui kwina aciari ingi muno na angekorwo he muciari angi mena case teno mujaririe tondu ndenda ukagia na mucemanio wanyu muthenya wa Saturday nie ndi haha ndita Sera Nyokabi njukite haha ni undu wa ciana citu cianake iria cioimagarire igithie mwena wa Russia kuria cieritwo kwi mawira hoe munene witu wa Foreign Affairs Mr. Hon Mudavadi aturorere ciana citu ni tondu ni cia Kenya na kuu turaigua no guthindika marathindika gutire communication ni mieri itatu tutari twaigua undu uriku kana uriku mena ciana nyinyi ona ciana ciao itiriaga na itinyuaga ni tondu wa gukorwo makiuria baba wa weha ingihoya anene othe kinya president witu ciana citu cia Kenya
atũrorere nĩ tondũ no mangĩhota gũtũrorera na matwĩre ũrĩa cikarĩte. All right, thank you so much. Niĩ nĩ njũĩ mũgambo na wa Kenya itũri ciothe cia thĩ, na nĩ njũĩ rĩu tũkugĩrĩria ithuothe tugĩrĩrie nginya gũtigĩrĩrwo ciana icio nĩ twamenya harĩa irĩ, tondũ gũtirĩ mahĩtia mekĩte, na tondũ moywo nĩ agencies cia gũkũ Kenya rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ wacinikirie agĩthiĩ gũthiĩ Russia, ti gũthiĩ na haha kĩrĩa atĩ na haha mũrorongo, aca nĩ ũthiĩ werwo visa ucoke rĩu ningĩ ũhambe ndege ũthiĩ werwo mwena ũrĩa gũtangĩkorwo hena ũkora ũrathiĩ na mbere. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyithio ciana icio kũrĩa irĩ, na nĩ ũru mũno. Koguo nyina Mwaũra ndenda gũkũmĩrĩria, ngwĩra ũgĩe na hinya, mwana nĩ ekuoneka na nĩ sawa, tũkũhoya Ngai. Mũtumia wa Mwaũra wĩyũmĩrĩrie, ũmenye na ũthiĩ wĩre ciana baba wao nĩ egũcoka. Rehab, on behalf of the siblings, ũmere mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũcoka. Nyina Mwaũra twoya guoko gwaku kũrĩo na igũrũ, wĩra we Ngai. We Ngai, we nĩwe ũĩ harĩa mwana wakwa arĩ. We nĩwe ũĩ harĩa mwana wakwa arĩ. Ndahoya ũmũgitĩre hamwe na ciana iria ingĩ, hamwe na acio angĩ menao. Na ũngĩkandehera mwana ũcio mũgima, tũtikariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Tũhe thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu ndĩrenda mume na nũngari, na ithuĩ tũtirĩhagia ũtungata ũyũ, nĩ free of charge. Thank you. Nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ homecoming. Na nĩ ngoka. All right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ Mũingĩ, na aciari nĩ njũĩ kwĩna family nyingĩ ciĩ kũrĩa mĩciĩ magagerera ruo ta rũrũ, no twende kũgĩe na ndoiga mũndũ aciari othe mena ciana rĩu ciĩ kũrĩa ciathire Russia, no nyende matwarĩrie tondũ nĩ tũkwenda tũkagĩa mũcemanio na mũthenya wa Saturday. Cũcũ wĩ mwega? Jesũ nĩ mũrĩithi mwega. Jesũ nĩ mũrĩithi mwega. Wĩ mũkũrinũ? Aca. Sawa. Agũrinũ magĩtharĩkia Jesũ nĩ mũrĩithi na ũkaiga wa ng'ondu ciake. Tũngĩũka tũtingĩregwo. Rĩu rĩ, karibu sana. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Rute wa Ngui. Kuma kũ? Kuma Gatamaiyũ. Okay. Gatamaiyũ ĩkũ? Gatamaiyũ ya Naivasha. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa wĩtagwo Peter Kamau. Kamau orire rĩ? Nĩ aikarangĩte na mĩaka we. We mwega we? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo? Njĩtagwo Mwangi Steven. Mwangi Steven. Ndiga gũgwĩta we. Mwangi, nĩtiguo? Mwangi ũcio ũrĩte nĩ brother yaku? Nĩ brother yakwa. Nĩ wa gũciarwo rĩ? Mam, nĩ wa gũciarwo rĩ mwana? Ndũkamake. Mwangi no ũmenye your brother aciarĩtwo rĩ? Ndingĩririkana. Haya, orire rĩ? Nĩ ũrĩte ihinda iraihu, no hĩndĩ twamuonire kĩndũ 2018 hĩndĩ ya ihinda rĩa corona, no kuma hĩndĩ ĩyo tũtigana kũmuona rĩngĩ. Corona yarĩ ya 2020? 2019 hau ũguo. All right. Aya, twĩna mũciari wa mũndũ ũgwĩtwo Peter Kamau, na gũkũ mwana ũrĩa nĩ ũrĩte mbere no ũrĩire kũ? Athiĩte wĩra, athiĩte wĩra, no tũkĩmwaga ihinda iraihu mũno. Athiĩte wĩra kũ? Na gũkũ Gitengera. No nĩ acokete agoka mũthenya ũmwe na agĩcoka tũkĩmwaga biũ. All right. No oro hau nyambe kũririkania Newlands mena mũgũnda broti maguta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha na ĩretwo Casuarina Court Phase 5. Casuarina Court Phase 5 na eno ĩtigarĩte broti 24 peke yake. Na gũkũ nĩ kwega mũno, nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na rĩera rĩa Naivasha rĩkoragwo rĩ rĩega. Just in case wĩna mũciari ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, rĩera rĩa kũu rĩkoragwo rĩ rĩega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka handũ ũhurũke, rĩu nĩ kũrĩa Casuarina Court Phase 5 kũrĩa mwena wa Naivasha. Wenderio ciringi 500 50 by 100. Ni kwena lipa mdogo ũrarĩha 100,000 Kenya shillings ũngĩ ũrĩhe na mĩeri 3 kana mĩeri 6.
Mbeca ici ciringi 500 ni inclusive na title deed. Na ungiuga ndomererio no wameigua kwa Njanjo na Manyale ni uraheo 5 kugweta ritwa riakwa tu ni 5% a discount. Tahora thimu ino 0708 59 21 77 0708 55 21 77 na site visit ni muthenya wa Saturday mweri 7 na cie na title na tureranirio ndumwe broti ukaguraga broti na title ici cie na title ready title deeds tondu karugano kambagiriria hau title ini ici cie na ready title deeds na ndakora ici ngiri 500 na hamwe na title oho riu nyambe ngutume gwa Soko Murwa indo ici nie ti cia kwenda ndirainoka nacio ma TV ta maya tau no nyambe ne anemwe he mwari wa ithe witu yaku ne TV aya nyambe ne anemwe no riu nyambe nguririkanie uhure star 292 hash to ya thimu yaku oro riu gwirani inde wa munyaka narua oya thimu star 292 hash haya hena TV hena thimu hena gitanda shopping voucher ya 25 hena kitu gwitwo divi maundu macio mothe hura star 292 hash star 292 hash to ya thimu oro riu aya maitu riu ri mwanake uyu waku ri ni njui riu ni ukoretwo kimwetha na ukarigwo kuri agithire no riu tondu no ukakwa Njanjo ta makane kuoneka rero mwarerio we hau umwire we Kamau na nie mami guo atoigite athie wira kugitengera athiete wira gitengera na ni anyuaga kunyua ni manyuaga riu kaundu gaka koimire na ku Ngai mwathani ga kunyua ni we ura bise akenere ara thutha tarora haria thutha ni we ucio tamwaririe Kamau uka mucie mwa baba waitu ni tondu niwe Ngai nio ate nie ndi undu ona umwe ngiuga Kamau ni tondu ndwahitanirie na ciana cianyu ona ndwahitanirie na nie Ngai witu aumire ati wathi wira na ndigana gucoka gukuona riu nie ne ndakuririe Kamau uko coke mucie tu tondu riu ri mahinda ni ma Ngai gutiri mundu we mahinda uka mucie tondu nduhitanitie na ciana iria ingi na riu nie ne ndaumire kuria Kinangovu ngithie Naivasha ndegata mayu uka mucie ciana cianyu irarira ni undu waku. All right Kamau tacoka na mucie please mukoro no imire riu na kuria riu hagata mayu kana Naivasha riu ri Kinangovu imire ri Kinangovu riu ndina miaka 2 ni kamugunda mwagurire gata mayu no no iriara ria Kinangovu ni gihu muno riu na miaka yaku nikio ndiramera riu andu aya mathie maikuruke haria Naivasha magure kaburoti make kuu tondu riu kariera kaka kuu githe ndurona ni karagutwara wega ni kega all right na nikio ndiramera atiriri Newlands aramenderia buroti ya muigana wa 50 by 100 na ni thogora fiu wa the fiu ciringi 500 igirira ciringi 1,000 cio ngiare na mieri 3 kana mieri 6 na guku ni kuga saicio ndakwira ni inclusive na title deed na open day toima haha Njanjo tukathi kuria Naivasha mweri 7 Saturday no giukite hura 0708 59 21 77 0708 59 21 77 nyina wa Kamau riu ndenda we umioro uguo na tondu mwana ni egugiuka ri riu ndiukienda ukigena thayo to yaguo gwaku kuria guku githe ndwetikitie Ngai we Ngai uga we Ngai waheire Kamau na riu ni orire ndie kuria ri munyumbuthure haria ri oke mucie oro riu ndi muoyo ndirenda kumuona ndi muoyo ndirenda ndimuona ndi muoyo thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ndenda riu mume mwena Mwangi niguo thecia ciangi Njanjo githe tiguo all right muthie wega mungeithaniria kuria all right we nawe ndirenda reu kiundu giaku gikorwo kihane oro ndirenda kunengera kindu gigwitwo indo iria we ukwenda TV teno thimu shopping voucher ya 25 just imagine shopping voucher ya 25 haya gitanda gia ciringi 20 nduthi ya ciringi 150 niki kikiratiga all right na riko mwana wa ithe itu
Yes, ndĩrenda ũrũgame woe microphone yaku ndĩrenda gũkũnengera no rĩu mũthenya barigici andũ makĩonaga we Marũrũi wĩikaraga ha? O waingĩra hau thĩinĩ. Marũrũi. Na ndonire nĩ mwĩkĩrĩirwo kambũro. Barabara ya kambũro. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera TV yaku rĩu ngwĩrire rĩu ĩno gũtirĩ ũndũ wĩtangĩ nginya hena kaũndũ karetwo haha screen mirroring. Mwana na thimũ rĩ nĩ ekũhota kũmĩconnect ũguo indo iria ciĩ thimũ-inĩ acionere athomere haha. Ithe tũkũraga kanĩ ka TV kega na warengetwo ciringi 49 rĩu rĩ mũtumia wĩ hau kũmwĩra atĩa ta mũtarĩrie ũrĩa mũndũ ekaga mũtarĩrie. Mũndũ athiaga akahihinya *292# ũgacoka ũkareherwo indo ũgacagũra ũgacoka rĩu ũkareherwo how much ũkamĩminda ĩni simple as that. Simple. Na nĩ ndakũhũrĩire thimũ kana wahũrĩirwo no? Ndahũrĩirwo ĩrĩa ndathakire ndahũrĩirwo nĩ Wahianyũ. Ndũgereke ngũnengerere report. Nĩ andũ nĩ marona Marũrũi ũkũgeithia Marũrũi. Marũrũi ngũgeithia Mama Kevin na Baba Masi. Baba Masi no? Mũthuri wa kanitha. Mũthuri wa kanitha? Okay. Na rĩu ciana nacio? Ngũgeithia Beatrice na George me kũrĩa Nyondia. Na kĩmwe mwana gĩgũkũ. Nyondia koragwo kũ? Naivasha. Okay. Na kĩreni gĩakwa gĩgũkũ Thĩru. Kĩreni? Gĩtagwo Reni? Gĩtagwo Reni. Okay. Na nĩ mũkenu mũno. Mũno. Nĩ Ngai gũkwambia na mwaka mwerũ na irathimo. Amen. Mũnengere. Thank you. Oh, ateo. Oh, you are knocking the door. Kai tu ina uopo. Shosho. No kweli studio ni kungoza murago. All right, thank you so much. Of course. Amen. Tacokera ati guku ni kwao. Guku ni kwa ciana citũ nĩ kũrathime. Nĩ kũrathime. Rĩu niĩ nĩ ũnjũĩ. Niĩ rĩu ngũkũmenya ũmũthĩ. Rĩu niĩ ũgĩciria unaona ta njĩtagwo atĩa? Niĩ no ũnjĩrie. No nĩ wĩroragĩra njanjo kana gũthikĩrĩria? Nĩ thikagĩrĩria. Nĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Maninyarĩ? Mũno mũno. No rĩu ndakĩonio nĩ rĩrĩ nĩ mwanake ũyũ wakwa. Rĩu ũrona Maninyarĩ tarĩ o haha thĩinĩ wa andũ aya? Rĩu niĩ rĩ reke ndige kuga tondũ ndimũĩ. Uga gũtirĩ kũndũ ũgũtwarwo mwena mũhecimiwa. Niĩ rĩ reke ndige kuga tondũ rĩrĩ ndiramenya tondũ ndirĩ ndakinya gũkũ rĩngĩ. All right. Thank you. Ũyũ mũraria nake nĩwe Maninyarĩ ũcio ũthikagĩrĩria. Ũcio warĩtie ta nyina. Ona niĩ ndĩmwaria tawe. Kabisa. Na nĩ gũkena nĩ ũndũ wa gũkinyithia magũrũ gũkũ. Nĩ kũrehwo nĩ mũriũ wakwa na ngagĩkora mwarĩ ũhana o mũriũ wakwa gũkena na nĩ tũkenagĩra andũ makenete ona inyuĩ mũhana ta mwaciarĩtwo nĩ nyina ũmwe. Koguo nĩ mũciĩ wa kĩrathimo. Rĩu rĩ Mheshimiwa Kentams wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Rĩu ũyũ mũndũ gwĩtwo Stacy rĩ Mheshimiwa ũyũ ahania tarĩ we rĩu correspondent witũ kũrĩa Thĩka njanjo. Rĩu andũ mathiaga nginya gwake rĩu kwa raini atĩ njanjo. Kai rĩu ndikana Media Max gũkĩaria wĩikagio kanyamũ. Tũkũme extend. Tukigĩa na branch kũrĩa Thĩka. Thĩka kũhana atĩa? Kũu no thũmbĩ na huho nĩ kwega. No ũraruta wĩra? Wega biũ. No ũrarutĩra andũ wĩra? Biũ. Kũu no irathi rĩu tũraka. Rĩu tũraka kũrĩa Garissa Road Primary School. Na kũrĩa General Kago. Kĩanjaũ nĩ tũrarĩkire na tũrahingũra kĩrathi. Na kũrĩa Karivarivi. Na mangĩ maingĩ. Ya kwĩrite nginya Karivarivi. Nginya Karivarivi. Na Karivarivi nĩ tũrambia gũthondeka bara icio wiki ĩno ĩroka. Njũrie kĩũria tondũ ũrĩ wa Kĩambu. Bara mũtaratũthondekera. Nĩho ndauga barabara tũrambia gũcithondeka wiki ĩno ĩroka. Alright. Matawa nĩ tũrambĩrĩirie gwĩkĩra ira. Mau nĩ ndamonire. Na njũrie kĩũria kanyuĩ mũtahũraga gavana? Andũ a Kĩambu. Tũtingĩtĩkĩra kũhũra gavana tondũ rĩrĩ. Mũthuri ũcio arakiruta wĩra mwega ndagĩtarĩ. Tamaka nĩ mwĩkĩte wega. For the first time kũigua tu Stacy Kĩambu gũtarĩ na ngahĩha. Gwitũ gũtirĩ bara. Andũ na ndaiguire moiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũheo mbeca aka impeach. Atĩ raia ĩkagĩra atĩ MC ũrĩa ũkaheo mbia akwo. Atĩ raia nĩwe ĩkagĩra mbeca icio gwake. Nĩ ũhoro wa ma nake agathiĩ roroha.
agathie no tondu muthuri ucio ndagitari ni aruta wira mwega muno ni magwenda tu tari ugika mathabu ndagitari ukiingira thikari barabara ya gatituri handu hau no turathondekire wega muno ni ndagukoraga ni na turekira matawa macora hau ni ngumuhoera Ngai mugie na wiguana ucio tondu kira twendaga ri kae Kiambu kare we gutura atu mundu aikaranga kamunyu kuria kungi gutikoragwo na ngaba no tohoyo na heshima watu inao twatigie mwaka umwe muthuri ucio ni etikirio arikie wira tondu ni wira uroneka macinani no ni kuringana na ndirona ri ni mukurikia na ndirona ta hindi wengiri ni mabagirwo muno na ndirona ta rikari mungithii uguo Ngai ahota gukamuteithia igakorwo niyo kiria ya mbere county ya mbere ya Kiambu session igacoka ma MCA niguo aria aingi muno ni uhoro wa ma riu ri cucu arakwirira rethau cucu etagwo Wandegwa ni murata wakwa Wandegwa wi mwega woka gwethau ndoka gwetha Solomon Mwangi na aikaraga Nyeri na ni bundi wa mahiga ni kahi gaku ni mwanake wakwa first born na riu ri orire ri mwanake ucio wakwa ari kwa mutumia ucio ni wa gatatu aya angi ni matiganite na ni wa Kangima netagwo Wambui agithie kuo ekana gake maciarite kamwana kamwe tukiaria nake mwanake wakwe kuu mathaa ma hwaini akinjira mami aria na nyina wa Saira akimunengera thimu yake tukiaraniria na mutumia wake ucio wina kana kaugetagwo Saira gatwitwo muthuri wakwa akinjira mutumia wake akinjuria mamu uri okuona thayo ngimuranie ndikuona thayo muthuri wakwa eha ndimugeithie kana kau riu maciarite na mwanake wakwa gagatuo muthuri wakwa gakineo thimu akinjuria cucu wathika wi mwega ngikera ndi mwega muthuri wakwa muikaraga atia no urathoma gakinjae no ndirathoma nie ndi sawa mamu sawa riu mwanake wakwa ri agicokerio thimu ni mutumia wake acokerio ri akinjira mami ukugaga atia ngimwira nie ri ngwendaga ni ndiraturwo ni magego mana ngwendaga wako ina kindu ri unjikirie tondu nake baba anyu na igwire mwiri uru kuma hau ri akinjira ni ngucaria ria ngucaria to mutumia wakwa arari murwaru magego ni ndiramurutithire matatu na wira ni arahingiirwo ndimuigire wira na ningi mwiro na mutiganite na mwana waku ri no umuigire wira ni tondu mwana waku ri ndungite na githirikari ri ucio mararia nake ni moranite ni matiganite kana ni mutumia uriku ni mutumia wa kau agatatu ni kwari riu atwikite ni akombora nyumba makamba gutigana no ni athia kurora mwana wake kurumirira kiwatho mwana urari we kirathi giki gitagwo ki murio junior secondary mwaka ucio ungi arari junior secondary mweri wa 3 ri niguo twaranirie na mwanake ucio wakwa na kinjire kwa muka na riu twarikia kwaria nake ri kwa muka ucio wake mwene kana kau ri maumanirie nake gukuri magithire nake kuu na niwe marari nake no mwari wa nyina wi guku thikari akauga atiriri ona mwari wa maitu ni matiganire no no aigwa muthenya wa muico twaririe nake kwa muka me hamwe na riu ri thimu hau na hau ri ikihora nginya umuthi alright tuchi uria gwagithire uhoro wigi mwanake utukumwita atia Solomon Mwangi kungu na mamu wao haha tutie ni atia gwagithire na ari na mutumia wake na thimu ya muico mari na mutumia wake kuria ni kundu gugwitwo Murang'a ndetigu Nyeri kuria kundu gugwitwo Nyeri tutie ni atia gwagithire no cucu haha ni tukwenda gutuma ndumiriri tha ici aiko mwathuri ucio ni onekanite twirwo mutumia wake ni wari na namba yake mwaritie nake namba yake iha thimu ni mwaritie nake ni twaritie nake o muthenya ucio mweri weta ni mwacokire kwaria nake thutha-ini thimu yake ndahura ri yugaga itumiki na ya mwanake wakwa yugaga atiriri tuma message ngatuma message karega kuingira mwanake waku niwe uri haria thutha no ocio alright in the meantime tamuiria twabe tuthieterera wabe uhure star 292 hash ni tondu thaa ithatu ni guthomerwo mohoro nowe ni ngwenda ukorwo wibangite cia wa mariro ikirie hakuhi kuriruka ndera uhure star 292 hash star 292 hash ucagure item iro kwenda ta wamba woya thimu ugira star
*292# ucagure thimu kana TV kana kindu gigwitwo riko shopping voucher ya 25 twina gitanda gia ciringi 20 nduthi ya ciringi 150 ukwenda ki ndenda walerie kahi gaku uikarite hau Solomon Mwangi nä ndä ragwä ta Thika ona angä korwo nä waiguire hena å ndå njarä tie na mahä tia ndekera tondå kiugo kä a Ngai kiugaga må ndå ona å ngä hä tä rio nä må ndå akwä re å må rekere nä tondå nä å ä kiugo kä a Ngai ndirä na å ru nawe ona angä korwo nä wakinyä irio maå ndå matagä rä ire nä ndä ragwä ta Thika akorwo nä namba yorire no å ke Thika kana å thiä kwä mamaguo Kandara kwä må Ngai å thiä akå rehe gwakwa nä oä ndirä na å ru nawe nä ndä renda twaranä rie kå ringana na å rä a hinyä rä rä kä ire nä å ndå waku ndirä na å ru nawe ona bamĩrĩ yaku ndirĩ na ũru nayo. Thank you. Nĩ niĩ Monica Waithĩra mami wanyu ũrĩa ũkinyĩtie hau ũkinyĩte na ndirĩ na ũru nawe. Mwathani akũrathime. We rĩu angĩkorwo nĩ wataigua mwanake ũmwĩtaga atĩa rĩrĩa wenda? Solomon Mwangi. Mũnanagia atĩa? Ndĩmwĩtaga Mwangi. Mwangi angĩkorwo nĩ ũrataigua mamu wanyu haha na akwĩra angĩkorwo he ũndũ waiguire ndeto cia nginyanĩrio ũkĩrakara please andũ mohanĩre twarĩkia ũhoro ũcio na niĩ Mwangi nĩ egũka na tũgokorwo haha ũkarehwo nĩ mheshimiwa rĩu tũkĩamũkĩra Mwangi tũgũka gũcokia ngatho githĩ tiguo rĩu ndenda ume na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na rĩrĩa ngũka Thĩka nĩ ndĩrehwo nĩ mheshimiwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio nĩ nyendete mũriũ ũyũ wakwa na twĩnake njigua njiganĩire na rĩu nĩ akĩndehegwo tugi ona ndingĩhota kuga tondũ ndakora andũ makenete o take ona niĩ ndĩ mũciari wanyu niĩ nĩ ndakena ngauga wĩra ũcio ũtũre na ũciarane. Thank you. Tũgũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina inyuĩ mũrathimwo mũno rĩu mheshimiwa thank you so much. Nĩ ta ndĩ wa Thĩka rĩu na Stacy nĩ ngũmũrehe kũrĩa Kĩganda tũgathiĩ twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo ka advert kanini na one Thĩka gwetagwo Stacy no nginya makonana. Thank you. God bless you. Na mheshimiwa nĩ supporter mũno wa Kĩganda kĩu gĩtagwo Jonan Gypsum and Cornices Masters Limited. Mheshimiwa is one of good customers. No ũkondora goro ũguo Stacy nĩ tutaenda tu no Stacy nĩ anyinamĩire mũno anjĩtaga Anko Mado. Thank you and God bless you. Tũkũrehe mwana. Okay. Now, Dan nĩ akinya. Dan wĩ mwega. Are you okay? No, we want to confirm. We want to confirm whether you are okay. Are you okay? Rũgama haha Dan. Nĩkĩ? Itakĩrĩ na rũrigi tawe niko salama baba. Rũrigi njugire mũthĩ ĩtagwo athi andũ umeoga baba. Tamakana nyumire na ihenya. Nyumire na ihenya ũguo mathaa hatiuma. No there. Nĩ Ngai. Rĩu rĩ nĩ marĩkũ mahiũhĩtie kĩrĩa? Hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. He ciana irathikirwo kũrĩa Lang'ata. Exactly. Ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ marenda gũkũrĩkana irakuire na njĩra ihana atĩa. 12. Actually kũratuĩka nĩ 15. Tondũ nĩ marenda kana nĩ kũrekwo atĩ kwĩna ciana ingĩ ciaiya gũkorwo mocarĩ itiganĩte Nairobi Mama Lucy kũngĩ na kũngĩ. Koguo DCI nĩ ĩrendwo ĩthuthurie tũmenya nĩkĩ tarĩrie mũingĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria no ũroragire ciana ici naguo mweri 14 nĩ tũgakorwo na kĩgomano kĩao haha thutha Mĩcũke Park thutha gĩa ciana cia tũgakorwo na thigũkũ yao haha thutha na no tũtanathiĩ hau tondũ nĩ after the show nĩ tũrenda gũkanyita arĩa mangĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ kuora orire agĩũka rĩngĩ agĩteo nĩ mbathi ge kanini nĩ ananehire ndamenya kwao arĩa mangĩenda tũmariconnect tũmareunite na family ciao
nĩ tũgakorwo na aigana ona na ciana icio cihoire Nairobi ĩno twĩ nao nĩ nyingĩ mũno koguo nĩkĩo kũrariga atĩrĩrĩ ciana ingĩkua atĩa ũguo kũrathiĩ atĩa ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ciana 15. It is wrong. Thank you. Rĩu tũthomero mohoro nĩ Dan Wainaina rĩu njokereria haha na tabarĩra ya njanjo. Over to you Dan Wainaina. All right. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ gũtirĩ cukuru, tirĩ ECG, atumia makuaga tũcũcũ twitũ na ng'ong'o magĩthiĩ cukuru harĩa Buruburu. Niĩ no njuge thirikari ĩtige na wa matangi tondũ nĩageretie mũno. Atũheire ngũrwe arutwo atũhete kĩ? We no ciĩranĩro itarahinga. Ĩno nĩyo igĩtwo ta tool ya gũka gũtwĩra nyinyi watu wa Kangawa tutawatengenezea barabara, tutawekea light. Magagirie Waititũ agĩcaba agĩthiĩ njĩra agĩtwo mũici. Ũguo nĩguo marenda kwagagia wa matangi. Hatukinyĩte rĩu tũtigũte kũheo wĩra wa siasa. Nĩ makuya ndona personal ciao mathiĩ meke mĩtugo yao no ti matatũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Turenda gũkũrana kĩhumo gĩa ikuũ cia ciana iria irathikirwo kũrĩa Lang'ata, ateteri a ihoto cia mũingĩ gũkinyĩrĩria na rĩendekithia rĩa nema rĩa kuongerera igoti rĩa tauro cia ũtheru oro hamwe na diapers kunyararithio gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Atumia matanyiheire 3,500 nĩ makuaga o mwaka kũrũmĩrĩra mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiaria thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Augĩte atumia matanyiheire 6,000 nĩo makũrĩkanaga gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio o mwaka. O mwaka nĩ tũkoragwa tũna atumia ta 6,000 arĩa makoragwa makĩdetectwo atĩ mena mũrimũ wa cancer, na specifically mũrimũ wa cancer ya nyũmba ya mwana. Na thĩinĩ wa 6,000 nĩ tũrata atumia more than 3,000 makubĩrĩrĩtie 3,500 magakua tondũ mũrimũ ũcio ũkoragwa ũmererete mwĩrĩ nginya tũtingĩbota kũũrivasi. Rĩu atumia marahinyĩrĩrio gũthũrimagwo ndwario mahinda kwa mahinda nĩguo ĩngĩkũrĩkanaga tene no ĩrigitwo. Rĩngĩ na rĩngĩ mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa symptoms cia mĩrimũ ĩngĩ matekũmenya ona nĩ cancer menayo. Makauga nĩ kĩongo kĩramatura, nĩ maru maramatura, nĩ mũrukuthu ũramatura na matiramenya nĩ mũrimũ wa cancer. Rĩu ũgakoraga nĩ tũraruci atumia maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Nĩkĩo ndĩroria andũ nĩ merutĩre, atumia merutĩre, makorwe atumia nĩ marorie na nĩ marorie kana mena mũrimũ ũyũ wa cervical cancer. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa DCI ĩrendwo ĩthuthurie kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ cia hinga 15 na iria ikuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gũkũ Nairobi. Mĩrĩ ya ciana icio ĩrathikirwo mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata, ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtongorio nĩ Mercy Nũngari makĩenda anja ya kĩhumo kĩa ikuũ icio cia ciana icio. Arauga ciana icio irĩ na kĩhoto gĩa kũgitĩrwo nĩ thirikari. Kwĩndĩ ciana cingĩgĩkua o rĩmwe kĩmumu ciana makĩria 10. Ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthuthurio na kũmenywo nĩ atĩa. Na andũ aitũ menyerera ciana. Nĩ kũrĩ ciana tũkoretwo tũgĩetha tũgacikora ciĩ street-inĩ. Rĩu ikorwo ciana icio rĩu ningĩ street-inĩ nĩ kũragwo rĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere ma ciana mataraereweka. Nĩ nginya ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kĩrathiĩ na ciana, karĩ kĩ ciana nĩ tũkoretwo tũgĩte ciana mũno na njĩra nyingĩ. Ciana bũrũri wao itiraikara tarĩ bũrũri wao. Mũthenya wa ira gekana kũrĩa Njororoko ndakoretwo ndandĩkĩrwo kĩhũa-inĩ nĩ kora. O hĩndĩ no ndĩrenda gũkwaria ndeto ĩyo karonekire mahuti-inĩ gekorage. Kairĩtu ka grade 2 karĩpĩtwo na gakoragwo. Woi nĩ tũmenyerere rũciũ rwitũ na ciana citũ. Ihinda-inĩ rĩu thirikari rĩu ĩrendwo ĩithĩranie riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũcio gũgĩkwo kwaia gũkorwo na mĩrĩ ya ciana ingĩ cia kũrũra taũni-inĩ na makĩria gũkũ Nairobi mocarĩ itiganĩte. Ciana nyingĩ iria ikoragwo street nĩ ciana rĩngĩ iria cikoragwo ciũkĩte Nairobi cikoranwo na andũ ao. Nĩ imwe iria tũkoragwo tũgĩcaria.
Ingĩ nacio nĩ ciana cia ndigwa, rĩngĩ igatinde hekora Nairobi. Ingĩ nĩ tondũ wa mathĩna, ingĩ nĩ aciari gũkorwo me mentally challenged. Rĩu rĩ, ciana icio nĩ ciana cia kawaida, no nĩ kĩriga ũrĩa irathikirwo kĩmumu. Harĩ mũndũ ũranjarĩirie ona gũtuĩka rauga ndangĩenda kũmenyekana, aranjĩra atĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩngĩ ya ciana ta icio atĩ kũrĩa Mama Lucy. Karĩ kĩrathi na mbere. Nĩ tũtige na icio aciari oro hamwe na ateteri ihoto cia airĩtu rĩu nĩ magithĩirie kĩene rĩendekithia rĩa rũhonge rwa kũrira marĩa matũrigicĩirie NEMA rĩa kũgathĩka igoti rĩerũ kũrĩ tauro cia ũtheru oro hamwe na nabi cia diaper. Marauga atĩ ikinya rĩu nĩ rĩkuongerera ngarama ya indo icio na ningĩ gũcũngĩrĩria airĩtu kuohanda cia tene. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kabi-inĩ Kevin Kimaro. Rĩendekithia rĩerũ rĩa kũgathĩka igoti kũrĩ tauro cia ũtheru cia airĩtu hamwe na pampers cia ciana na rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rĩu rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani nĩ ateteri ihoto cia airĩtu kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtongorio nĩ Jacqueline Salayan ũrĩa augĩte nĩ ũndũ waya gũcũngĩrĩria airĩtu aingĩ kũremererwo nĩ gũkinyanĩria kwĩgwatĩra tauro ici. Ndaikia ritho na gabere ngona ũrĩa airĩtu aitũ matarĩ no hoti mekũgerera ihinda iritũ kahinda-inĩ kao ka mweri. Nĩ tuonia moyo nginya nĩ maraingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire kana makahenererio ona tauro icio cia ũtheru magakinya handũ nginya nĩ mohanda. Rĩu ningĩ tiga tauro cia ũtheru ningĩ kuongererwo ona bei ĩyo ũgakora nginya diaper mwana ũyũ ndangĩohwo tondũ nayo nĩ gũbaga nĩ haicĩte bei. Koguo ndĩrarongoreria ngona hau gabere nĩ tũgũkorwo na ũgwati mũnene na twahota kuona nginya cases cia teenage pregnancy cia thoni cukuru kana ona airĩtu kwaga gũthiĩ cukuru rĩrĩa me kahinda-inĩ kao ka mweri. Mũingĩ onaguo ũkĩregana na rĩendekithia rĩrĩ makiuga thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo maritũhĩire na nyongerera ĩno nĩ kũmakuithia mũrigo makĩria na matangĩhota makĩenda gũteanĩria kwa rĩendekithia rĩrĩ. Ũhoro-inĩ wa pad kwanza twagĩrĩirwo twĩkĩre kii mũno tondũ kwĩna nginya mũndũ aikaraga ũguo atarĩ na nguo arachafua tondũ ndarahota kũgũra nginya pad. Koguo rĩu nginya andũ aingĩ no maike maũndũ maingĩ nĩguo one mbia nginya kũhenererio tũirĩtu gũkĩhenererio nĩ arũme gũkũ nja akagũrĩrwo pad nĩguo one mbia cia pad. Kĩndũ very important kwĩ girls tondũ ona mwana wa cukuru ona angĩaga pads ndangĩthiĩ cukuru. Mũbatiĩ mũgacukia nginya bei ya pad. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Aya mũingĩ wa kũrĩa Salama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ marahinyĩrĩria maabitha kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa marĩ mwena wa Rumuruti matangĩkĩra mũhĩnga ũrĩa magũmĩire kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. Mũhĩnga wa kwagagio nĩ rũru rwa njogu iria ciumũrũrũkaga kuma gĩthaka-inĩ kĩa ADC Mũtara oro hamwe na Kĩbũkũ. Riboti ĩno nĩ ya Francis Mwangi wa Wĩra. Marĩ na marakara maingĩ aikari aya moigĩte gwĩtungumania kwao na thigino yao yũrĩire thĩ kĩmera kĩhĩtũku amwĩrumia thĩ ici itiratiga kĩndũ ciaingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Tũtingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩria njogu rĩu nĩ tũcũcũ na tuo tũrire ũguo tũtingĩtĩkĩra no tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni tũtirĩ Kenya na angĩkorwo tũrathiĩ Singapore rĩu mabiũ tũgũthiĩ tũhũtie. Oho moigĩte makoretwo magĩikara na hũ ya mũtũrĩre wa ciana ciao makĩria cia thukuru magĩtarĩria njogu ici no imatharĩkĩre magĩthiĩ thukuru makiuga ona thengia wa gũkaĩra rũhonge rwa KWS na atongoria gũtirĩ ũteithio monete. Ciatwambĩrĩirie gũka o hĩndĩ ya mwaka wanjirie ombe nginya mbembe itarĩ irakũra igĩũka ikĩbutura ciothe ikĩrĩa indo ciothe iria twahandĩte mĩgũnda na nginya ciarĩkia kũrĩa rĩu cingĩrĩte gũtirĩ rũgiri rwa mũndũ rũtigaru tikamũtĩ mũndũ angĩhanda mũkorobia tirigo tiwaru gũkorwo harĩa raini-inĩ na kũrĩ mũtumia ũratengeretio nĩcio maitũ witũ agĩthi kũrora ng'ombe agĩcihe maĩ. Koguo nĩ tũrona kũrĩ na ũgwati mũnene mũno ciana citũ itingĩũka thinacara no ciũkire kuma thaa 3. Arimũ arĩa mathiaga cukuru nao no mathire macereirwo. Mahinyĩrĩirie makaya mao mathikĩrĩrio na mĩhang'o ya kũrĩra njogu ici na rũgiri rwega rwĩkĩrwo nĩguo mahote kũgĩa na toro na magethe irio. Na hakuna hata gari ambayo itasunguka KWS na Sifesi wa Vujendi alikuwa ametupea gari. Hiyo gari irudi shauri ya shida zetu. Ogwo KWS kuria more gavana wito
kuria ri na ciange mwenao ukaire ground na wakorwo mutigoka handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Sarama kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Makaya mateta ona mathugũta ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amũgaka nĩko kayũ ka mũingĩ mangĩ mohoro thaa ithano njĩtagwo Duncan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Landlord, ndukagieke ugitengerania na tenants aku ni tondu wa rent. Great Mwanzo Properties aya ni professionals na ni mohegeire wira-ini wao na mari na experience ya makiria ma miaka 16 thiini wa property management. Great Mwanzo Properties maguteithagiriria gwetha tenants, kuoya rent ona gwika maintenance ya nyumba ciaku. Nawe landlord, mbeca ciaku cigagukinyira o mweri kuringana na uria mukuiguithaniria. Great Mwanzo Properties ni ehokeku na ni registered ni Estate Agents Registration Board. Masherere Westlands, Mirage Towers kana uhure thimu 0790 777 000. Great Mwanzo Properties, trusted, professional, reliable. Ni uramukirire results yaku cia KCSE angikorwo ni utanyaga guthomera nursing, medical courses kana kothi ingĩ o yothe no subject grade yaku ndiragwĩtĩkĩria. Bridge College haha ni undu waku. Ni marakuhe mweke wa guthomera subject ĩrĩa urenda improve grades ta mathematics, biology, chemistry na physics. Exam board ni NEC KCSE. Wĩyandĩkithie mũthĩ rĩrĩ January 2026 intake ĩrathiĩ na mbere. Wĩke kĩgerio kĩa NEC KCSE mwaka ũyũ. Ĩkamĩtũkĩ curriculum ya KCSE ĩtaneherio 2027. Marĩhi maitũ ni mabacĩrĩre na arutani aitũ nĩ njorua. Tucerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana uhure thimu nio 0722 825 825. Website itũ nĩ bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, na bado tuna grow. Kameme kayo ka mũingĩ. Kendera ceceni wendete. Subscribe, like. Ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayo ka mũingĩ. Ni Kameme Official. Kameme kayo ka mũingĩ. Nyina wa Kamau. Yo! Murachirire atĩa na mũrũguo? Aroigira arenda gwĩka mechanical engineering kũrĩa Christian Industrial Training Center, CITC Nyairobi. Kũu kayatakĩrĩ kwega biũ. Kwanja makoragwo na kothi nyingĩ ta electric and electronic engineering, CCTV and mobile repair, plumbing, carpentry, hair and beauty, fashion and design. Na wega wao nĩ atĩ wĩna C- kana D+ gũikũrũka nĩ ũgũthoma kothi ici na wetherwo attachment. Na kwanja kũu nĩ kwega. Kwĩna hostel cia anake na airĩtu, facilities cia kĩrĩu na qualified staff. Macerere Nairobi o haha kũrigania na Pumwani Hospital. Thimũ nĩ 0722 954 039. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Hongera KCSE Class of 2025. Ndeto njega mũikari wa Nairobi County. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩbundithia practical courses harĩa Kayole kanisani ina Kayole campus. Nawe mũikari wa Naikuru County, usiachwe nyuma. Train skills igũkũhe wĩra warĩkia gũthoma. Twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, ICT na ingĩ nyingĩ.
Mathare, Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage. Hora Thimo 0707 490 390. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Wagoa Kameme, Kayukabuigi, Newogereirwo Ogakidero Hinya, Maitamana Makeria, Arahoka, Saichamoka, Koigagara, Homoka, Otafarira, Neyogere Hinya, Maitamana Makeria, Arahoka, Nagatonya Wabogwa Men, Hinashara, Hinatha Inya, Saichamoka, Namudoriwa Keruba, na Chef Gavemba, Tha Inya, Hinatha Inyanya, Koigagara, Nagavaile Dennis, Nagoniwadoita, Tha Inyanya, Vinashara, Homoka, na Man Simon Nakata, Vinashara, Gidava Ida Otuko. Kameme, Kayokamoigi. Those Yamuago, they will be 4 times stronger. Nitwacokereria riu na niguthii imwe kwa imwe nginya ria ciria thaa 4 cia rucini. Eno ni tabarira ya njanjo ukimemerekerio ni Dr. Manyare. Good morning, all the way from kundu gugwitwo Gatukuyu, Gatondo North. Jora mwage kwa bana ndakuona no riga wewe chonjo uraiga wewe very kwihanga wega nagokinyukia darete na kore destiny yako era nyongwerereka nitagirira magoro makwa baba Alex Jami Pishori Rice, good morning. Kwihanga wega nagokinyukia. Unakula nini? Sausage. All right, sasa ajibambe. Na ne gusia togothi wiki no gitoru kwena birthday ya kindu gigwitwo Jonan Gypsum and Cornices Masters Limited. Ngure mwerinya ngugakona birthday mwerinya gakorwa iri. Mate dole di moini. All right, tugathie hindi iyo mwerinya gakorwo ki haya Sunday no nigakorwo ikiria Wednesday. All right, we'll 2 p.m. no problem. All right. Arusia wira all the directors of Jonan Gypsum and Cornices Masters Limited, happy birthday. Na dirikanie mundu gwitwo Edwin Njoroge kana Njoroge wanjeria kuria Vanguro. Ata he is part of this. Mundu gwitwo Steve Moronge. Aya tuthie imwe kwa imwe nginya mwena uria ungirera turikie na andu aya we mwega. Uhoro waku? Mwega biu. Witagwo u? Esther wa Muyu. Esther wa Muyu. Kuma ku? Kuma Murang'a. Kuma Murang'a. Riu ri ati ukire gwetha u? Ukire gwetha mami. Muge gwetha mami wanyu. All right, reke njitie mutambo. Tege tunegere mutambo na tunegere mutambo tondu nitwacokereria na ndona chalo Eon na thaa ici ndĩrenda kwamba kuririkania ati kindu kiria we ugwika ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa na ndĩraririkana hena mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo haha akĩigĩra TV haha
ndiramenya neta kurathi mundu wa Sokomuru ndagikinyite na ni wega ndikimwire agikinye mtu wa Sokomuru anadera hore star 292 hash ugora star 292 hash tondu ndona mundu gwitwo Naomi ni okire Milka ni okire dika oyo kuyiraga kidi na menya ne damenya newe oyo all right haya okay saizi niko dera mundu wa Sokomuru ni sawa ni gwikate aya ndĩrenda oke nĩguo tũmũnengere indo ciake no in the meantime ndĩrenda hore star 292 hash wahora star 292 hash nĩ ũgũkorwo ngĩkũnengera mweke wa gũkorwo ũgĩcagũra kĩrĩa we ũkwenda oya thimũ ndĩrenda woe thimũ nĩngwĩra ndĩ wa mũnyaka oya star 292 hash ndĩrenda woe thimũ no ya thimũ ĩhũra star 292 hash indo ici cia TV kuka gĩtanda gĩa ngiri 20 nduthi ya ngiri 50 thimũ na voucher shopping voucher ya ngiri 25 thimũ na ya ngiri 25 cagũra kĩrĩa ũkwenda rĩu twĩ nawe nĩ ndĩragũcagũrithia oya kĩrĩa ũkwenda nĩ wenjetereire hũra star 292 hash no wacagũra haya rĩu ndĩrenda we ũguo wacagũra rĩu tũthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe ũcoke rĩu wĩkĩre nĩ ũkwĩrwo we nĩ ambia cigana ũcoke rĩu wĩkĩre pin yaku githĩ tiguo ũndũ wĩyo ciringi ciaku 20 kana 30 iti ũndũ ingĩgwĩkĩra mũnene no ngũnengere TV teno kana thimũ teo kana maũndũ macio ũkorwo wĩ chonjo. Thank you so much Chege. All right hũra star 292 hash. All right aya rĩu madam ũnjĩrire atĩ umĩte kũ? Nyumĩte Mũrang'a handũ hetagwo atĩa? Kandara no rĩtwa nĩrĩo ũnjĩrire rĩtagwo Esther Wamũyũ. Rĩu rĩ woka gwetha ũ? Ndoka gwetha mami. Etagwo atĩa? Etagwo Damaris Wairimũ. Orire rĩ kana mworanirwo rĩ? Tworanirwo niĩ ndimũĩ. Damaris Wairimũ ndarĩ kana kanini. Agũtigire gwa baba wanyu? Baba wanyu etagwo atĩa? James Kibe. James Kibe? Kuma kũ? Kuma Kandara. Mamu wanyu oimĩte kũ? Mami ngĩigua ndambĩte kũigua umĩte Eldoret. Ngĩcoka ngĩigua nĩ Naikuru. Naikuru kũgwetagwo nginya Njoro ũguo na Orokarau rĩu ndimenyaga nĩ kũ. Ndomenyaga nĩ kũ no etagwo Damaris Wairimũ nĩ kũhikio ahikĩtio nĩ baba wanyu? All right rĩu rĩ nĩ harĩ kana athire nako? Aca nĩ ndarĩ mũnini andigĩte ndĩ kanini. Nĩwe warĩ mũnini? No ciana ciothe atigire gwa baba wanyu? Haya no ũngĩ wĩiguaga wao? Andũ ao njiguaga mokĩte tene. Rĩtwa ndĩroria rĩtwa hatirĩ. Okay aya ũyũ mwĩnake etagwo atĩa? Wĩ mwega? Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Jane Wanjiru. Kuhĩrĩria microphone kanua-inĩ nĩkĩo ũkire? Wanjiru witũ? Haya he information yone mwe ũyũ ya andũ aya? Ciana ici nĩ cia mũiru wakwa. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Koguo mamu wao ahikire 1986. Okay. Na tũgĩikara nake. Wanamtafuta? Okay. Na nĩ akũhũrĩire thimũ? Koguo mwahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe? Aca. Mũthuri wakwa nĩwe warĩ mũkũrũ. All right. Mũthuri wake nĩwe mabuatanĩte. Nĩ ndanyita. Na rĩu gũtirĩ rĩtwa mũrĩ mwaigua rĩ andũ ao rĩu tiga mamu wao ũyũ? Etagwo Damaris Wairimũ. Anjĩraga mamu wao etagwo Wangarĩ. Nake baba wao etagwo Ndirangũ. Wangarĩ. Ndirangũ. Na kũu rĩu anjĩraga nĩ maumĩte kĩhumo kwao kwarĩ Nyĩrĩ. Magĩthiĩ gwetha Wariĩ na kũu. Na kũu? Mara akanjĩra nĩ Eldoret.
marakoiga nĩ karaũ rĩu gũtirĩ mũndũ wamenyete wega biũ tondũ mũndũ ũrĩa wathiĩte nĩ mũthuri wake na nĩ acokire akĩpaci tũtathiĩte. Alright. No information ĩno ya Wangari na Ndirango nĩ njega mũno, nĩ very important. Koguo tũretha mũtumia ũgwĩtwo Damaris Wairimu wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kibe wa kũrĩa Mũrang'a, no aciari aku nĩ Ndirango na Wangari. Na nĩ watigire ciana ũgĩtiga watigĩte ciana cigana? Inya. Haya. Imwana 2 na airĩtu 2. Airĩtu 2 na imwana 2. We nĩwe tũretha mũtumia ũgwĩtwo Damaris Wairimu. Kana family yao. Kana family yanyu. Ndĩra warĩrie mamu wanyu ũrore. Arĩa mangĩoneka. Maitũ Wairimu. Botigero Stacy wena gathimo karĩa kangĩ gaitũ. Akaguo tondũ tũkwenda information ĩyo. In the meantime, nĩ tũrenda kamũiria mũirĩtu ũcio composite. Nĩ tũrenda kwarĩria family ya mũndũ ũgwĩtwo Damaris Wairimu. We wahikĩtio nĩ James Kibe Mũrang'a, no watigire ciana ciaku 4. Mwana wa ũcio ũngĩ acio angĩ metagwo atĩa? Mwana ũrĩa mũkũrũ etagwo Njũgũna. Ũcio ũngĩ etagwo Richard Mbũrũ. Njũgũna, Mbũrũ na Joyce Wangari. Na ũyũ rĩu Esther Wamũyũ. Alright, ndĩrenda kwarĩria mũtumia ũgwĩtwo Wairimu, Damaris Wairimu wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kibe, wahikĩte kũrĩa Mũrang'a, na nĩ waciarire ciana Njũgũna, Mbũrũ, Joyce Wangari na ũgĩtiga gaka gegwĩtwo Esther Wamũyũ. Rĩu rĩ gũtuĩka kanaga we aciari aku nĩ baba wanyu etagwo Ndirango na mamu wanyu etagwo Wangari. Tũtingĩgũtuĩra tũtiĩnĩte gwathire tondũ gwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo, no rĩu rĩ tũtiĩ nĩ atagwo agĩthiĩ na tũtiĩ kũrĩa ũrĩ. Alright, no nĩ tũrenda wĩyumĩrie mũirĩtu waku haha na thaa ici no kũgirĩka aragirĩka nĩ maithori. Angĩkorwo na tũigua mũndũ ũgwĩtwo Damaris Wairimu, please nĩwe tũrenda. Mũndũ ũgwĩtwo Wamũyũ, mwarĩria wĩyumĩrie warĩrie mamu wanyu. Mami harĩ ningĩkũhe tu wĩyumĩrie. No mũgweta na marĩtwa mami Damaris Wairimu. Mami Damaris Wairimu, harĩa ũngĩkorwo ningĩhoya wĩyumĩrie tukimenya ngina kwanyu tawona gũtikĩrĩ ũndũ tũngĩka tũtiũĩ kwanyu. Mwĩre we nĩwe wa nĩ niĩ Esther Wamũyũ atigire ndĩ mũnini. Agũtigire ũigana atĩa? Ndiũĩ ndaigana. Karĩ kanini biũ. Karĩ na mĩeri igana? Gatiarĩ na mĩeri, nĩ kaninĩte mĩaka 3. Mwĩre tu oke tu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda, mũthaithe tu. Ndagũthaitha tu oke tu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, na angĩkorwo arĩ mũrakaru nĩ tũkũrekereria, ithuĩ nĩ kwaga gũtũrera, twenda tu oke tũkuo. Na mũyũ guoko gwaku kũrĩa na igũrũ, oya na igũrũ, uga we Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ, na ndigire ndĩ kanini na ndingĩmũririkana. Ndahoya ta kĩheo kĩa mwaka mwerũ ũndeithie ũndehere mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amen. Alright, family ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Damaris Wairimu, he hĩndĩ mokĩte gwitũ magĩũka mami wao cũcũ ũcio wa nakũu na sister ya Wairimu. Sister ya Wairimu etagwo atĩa? Rĩu rĩtwa nĩrĩo itaririkanaga. Okay. Na mũthuri wa sister ĩyo ya Wairimu na baba wa Wairimu mũnini mokĩte marĩ 5. Hĩndĩ ĩyo tondũ Wairimu aikara gwitũ nĩ acokire akĩrwo nĩ baba athiĩ mũciĩ nĩgetha amenye ũrĩa gũikarĩte wakairia kũrĩ thio. Koguo nao magĩũka tondũ athiĩte na kana kamwe, hĩndĩ warĩ na twana 2. Magĩũka rĩu makĩmenya mũciĩ. Koguo nĩ andũ moĩ nginya kũrĩa tũrĩ na nĩ tũrenda kũmamenya nĩgetha ciana ici igĩe na ũtheru. Au nĩ hega. Rĩu inyuĩ Wairimu, Damaris Wairimu agĩkorwo no mwae kũririkana, ndĩrenda mũnjarĩrie gũkũ kwa njanjo, na nĩ mokĩte na baba wanyu Ndirango na Wangari. Baba wao mũnini Ndirango nĩ apacĩte. Alright, tũgũkinyia hau na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona aciari a mũirĩtu ũyũ. Niĩ ndirĩga kuona mũndũ ũrarĩra na kũgirĩka kũnene ũguo, no Ngai witũ akĩrora mwega. Alright. No Ngai nyumĩra na andũ aya ũndehere ũcio ũngĩ nĩguo tũke tũmũrĩkie, tondũ nĩ ndĩrenda tũ create time ya rũgano rũrĩa rwitũ rwa mũico
All right. In the meantime, nyambe kuririkania thiini wa soko muro rahora star 292 hash star 292 hash wahora star 292 hash ukorwo ukiheo mweke wa gwicagurira kindu toya thimu tondu kurikia turarikia na riu hura star 292 hash urareherwo indo cia hau cagura kiria ukwenda hura star 292 hash ne ihinda ria ithaa ria lala salama. All right. Na oho ndenda gukuhe namba cia Newlands na mena mugundo uretwo Casuarina phase 5 Casuarina phase 5 na ikuria mwana wa Naivasha 50 by 100 ni ciringi 500 na urihe ciringi 100 icio ingĩ urihage kahora. Open day ni muthenya wa Saturday ino mweri mugwanja na ndirenda uhure thimu tondu ni ndenda ugatwarwo guku ni Naivasha na ni kwega na mbeca ici ciringi 500 ici ni inclusive na kindu gigwitwo title deed 0708 59 21 77 0708 59 21 77 ndenda uhure thimu uge we urenda broti icio ciarwo ni Maniare na wa iga ni Maniare wa kwira 5% discount how. All right, thank you so much. Muriega reuri muire tu haha na ni urahete rugano rwake etagwo atia? Etagwo Rebecca Wangari. Kuma ku Goda tumete Kamukabi. Yo ne Muranga. Muranga. Rugano rwa muire tu ni ati ni orite. Tuikara kau ni kwa ndenda gario bangi muri tu ati ni orite na orire na kana no kuoneka aronekire atai na kana orite agathie ku na ndamurora ngona he handu hataroka wega mwire handu hataroka wega Wangari we mwega ni kwega uhoro waku ta njira atiriri niki gwathire na wakiurire nginya na kana gwathire atia wariku no ririkane ndari thukuru. All right. Arugaga arathiuruka guku tauni tondu hendi arona ngagwo hanini uguo. All right. Wangari tutikumoria kiuria kwa ihinda riri tondu ndehota gucokia but information ya ndena ni ati ni arorite. It's okay Stacy. Akaino Wangari tutingiaria uhoro wigie tumurie ciuria acokie kwa ihinda riri ni undu wa maundu matiganite no ni arakoretwo guku mucii wa Nairobi na warora wega ni gukoretwo kwina ndakurire kwina mirimu mingi no ya meciria mental illnesses nyingi na Wangari ni a victim ya maundu ya mirimu ya muthemba ucio no tutio ni ara orire na mwana no mwana tutio we are here to look for that kid etagwo ata Victor Njuguna ni korire kena miakena angikorwo ni muronaga Wangari guku Nairobi kana icigirira cia Nairobi na ni muwi haria kana gake kari no nyende mutwire niko turetha Victor Njuguna kahi ni karetwaraga kena miakena ni karathomaga riu ri Wangari ni no hariwe ni sister yaku ni mumutwarite thibitari turari process cia kumutwara akimunyoka akiamba akiura na mwana ucio riu no nyende twike ati muthie na mbere no nginya egutwarwo thibitari tondu aciaritwe mundu mwega ni otoithagia ngeciria meciria moru na niĩ ngauma ngathi akaniotoa maundu-inĩ ta macio wowe ũngĩoroterwo cira ta ũcio mutumiki okay horera ro uguo sister ya Wangari githe ndukugua uria kurathi mitambo ni irathie kanyitana ni ndiraigua 11.1 93. irathie kanyitana uguo riu ri kwihoya mwambe muthie mwambirie process iyo Njuguna nito mbica mwe nayo mutikama nikio ndakwirite ugiuke uguo mutari nayo ni njui andu a Kenya ni andu endi wendi mwega ni tukuona Njuguna etagwo Victor Njuguna agikorwo ni muronete mutumia na ni njui andu ni monete aria marari tauni murona mutumia ta uyu kana gake hi ni muronire haria kari na ni muraigua uria guthukite tau ira ni kurathikirwo 15 street children please kau ni kana kanini turetha Victor Njuguna 4 years
report ni yakinya we have started the process Nitoguna ndungihota nginya kuiya. Ndungihota nginya kuiya i? Kana kumwira atige kuiya. Gukuiya nginyowe. Nginyowe. All right. Riu abe yuko warari 204 niki gwathire kigiacungireirie ni agite kana kangi hindi akakuire ri akigia na depression iyo koguo niguo kwambiriria. All right. Poleni sana na niĩ nĩnjũĩ mũtumia ũyũ Ngai nĩakũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mwe kũu mũratwĩthikĩrĩria na mũratwĩrorera, please ũyũ aciarĩtwe mũndũ mwega ũtoguo wĩna hakiri njega, meciria mega, gwathire ũndũ mũtino ũkĩhanĩka akĩrwara, no nĩ ndĩrenda gũikia ihoya kũrĩ andũ othe a taũni kone mũronio mwana wake mũnjĩre. Rĩu ndĩrenda sister ya Wangari mume nĩtwambĩrĩria wĩra ndĩna ngĩndĩra tũrĩkĩrĩrie nao na Ngai akũrathime na nĩtũgũikara tũgĩkũheaga riboti tuona mwana na inyuĩ mũikare mũgĩtũheaga riboti tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩekwagĩra githĩ tiguo. All right. In the meantime ndĩrenda we ngũririkanie ũgũingĩra thĩinĩ wa Sokomurwa na ũcamba mũnene mũno. Mũndũ gwĩtwo no ngarihe mũndũ wa Sokomurwa area ĩyo. All right, asi thina haya nengera riu mwari wa ithe witu. Aya riu mundu gwitwo David ri David thaici reke tumuhurire David na ti David wa gatoto urenda atia munene ni ibuku tikana rena information ya andu acio aria hekwaga unjire David Njuguna ti David yo David we mwega ndi mwega biu uyu ni manyari urakuhurira thimu wi wiku niĩ ndĩ Nairobi. Nairobi mwena ũrĩkũ? Nairobi nĩ nene? Ndĩ industry thaa ici Kĩbarũa. Wĩtagwo David ũ? David Njoka. David Njoka. Umĩte Kĩrĩnyaga kana Embu? Nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Gĩcũgũ? Kũrĩa moigaga atĩ ngima ĩno nĩ ndonge? Ngima ĩno kana nĩ ndonge. Na akorwo ti ndonge ũmĩkũnithie ndingo? Ũmĩkũnithie ndingo ona kana nĩ mbĩu. Aya, yakũ nandĩ ti mbĩu? Ti mbĩu. Aya, rĩu rĩ niĩ ndakuhurira thimu tondu ndaigua nĩ ũkũingĩrĩte Sokomurwa. Nĩnjĩkĩrĩte thabarĩ ũcigana ona. Ũkwenda kũgũra kĩ? Ngwĩkĩte atĩ ngũbindĩte TV. Rĩu rĩ nĩma wĩna TV? Yes. Na ĩ haha. Good. Aya, nĩ tũkũbanga na ũrĩa ũkamaigĩra Saturday. Warengwo mbia cigana? Rĩa mũico? 49. All right, congratulations Thank you. Wahora star 292 hash. All right. Yeah. Leo wena TV turaria nawe. Thank you. Okay, asante. Aya, leo ucio ni mundu gwitwo David Njoka akuma kuria kwa Martha Karua na ni ena indo ciake riu TV yake riu TV nayo ni agakiyira wena wendenda woe thimu yaku ndimwirire oe thimu noya toya thimu hura star ucio no umwe wa andu aria ingihurira thimu ni aingi kwina mena thimu kwina riu wena wendenda woe kindu kingi hura star 292 hash ndoe thimu star 292 hash shagura item yaku tondu ndirenda gukuhurira thimu orori are we together hura star 292 hash aya ndirenda woe thimu thaici muda kuaga ngoro toya thimu to ni ugoka kuga hama ni ari wanjiririe ndigakue ngoro ngioya star 292 hash aya shagura item yaku murega oro anyu riu twina muciari we haha no mbere yo nyambe the county supermarket ni kwa mutumia murata witu wa gwito witagwo Jabi magaithike muno wa masenara take magaithike wa foro wa Siko wa Mureithi wa Njuguna nake agaithike Junction Butchery Karura yes na tuthie ati tukaria nyama na ni sawa na mama Zipi ekuria Karide. All right, wa macio gaithike muno riu ri inyui muriega mugiko ni gano kwega ona gutari na ni twaririe na mutumia we haha muthenya wa Saturday ho na tuokite gwetha mwanake ogwitwo Ngugi tetugo rĩtwa rĩa gũbatithio John na mutumia we haha ni kwiyumiria kunene muno na andu mageragira kundu mathina maingi
na okite ogwetha murio but gukihaneka kiundu kiahanikire we atiriri nyina wa Ngugi gwite oguo wi ciana cigana ni ciana 3 wa mbere Ngugi wa keri Cecilia Magi cithatu uyu nu ni murata wako wa ciana ciakwa murata wa ciana ciakwa muno ni tutwaranite nake thabari ena microphone ndinayo wi mwega ni kwega muno witagwo Masi Muthoni wa Njuguna riu nie oro ucio wanyu ni umakitie muno wa Ngugi riu ri ta njira atiriri Ngugi toru ni twokire tukimwetha ri tugicoka tukigura gwathire ri niki gicungiriirio horo ucio tondu mwana ni waku nie Ngugi kuringana na uria njui Ngugi ri Ngugi ni mwana wakwa mwana ndirendete muno na nie Ngugi ngeria horo wa makuma riria Ngugi ahikanirie mwana ucio wakwa niguo ambirie kunywa dawa cia ulcers akanywa dawa ngamwira tiriri John kana ni irio ici turi yakona akajira asama ndiramenya niki matabotie kuria etune niki bado no thucureka atia no urathi ukiongererekaga gikinya nginya kigia na H pylori. I was like thina uyu niki no ndarajira niki kiramugia Ngugi arathie Ngugi arakinya nginya ni kugia na gas irabataga nginya kamucina nginya mumero Ngugi ana ni anyua dawa kwa ihinda iraihu muno nie Ngugi muthenya umwe it was nyambie ga story kau nigetha menye riu kiraria Ngugi ahote kunyumburira Magi happen thimu yake ikigwa kairetu ga kanini thimu yake ikigwa gikua gicicio yakua gicicio ri akigura kanini ka button agura ka button ri nako ewira-ini ri gagikatia akimurjini kiamurikagira etha metha aku wira-ini nako gagikatia gagikigwa gagithira niguo tunyite wega Magi ni my last born Margaret Nyangi my last born haya Magi tukimira atiriri we gwiko tondu wi wira we save kahora ni tugwika atia ni tugukuongerera ni tugukuongerera mbeca Magi ya save bia ari kinya kigatiriri kia Ngugi aji amuigire ki Ngugi no amuigagira mbeca ciake gukikinya ni Magi ni ari agiena eke birthday yake kindu July Ngugi ugakinjira atiriri mamu acha nifanye hivi juu Magi nimeona amesave 7,000 na kuna simu niliona mzuri naweza ongezea Magi ya 8,000 ni mununuli lakini usimwambie ni ndierire Magi gukigia ni muthenya wa birthday ri tugibanga na kula tuguthi twathire Carrefour twathie ri tukihave kiria tukigura pizza kia John agurie pizza igiri twari ari tukigwa ni twaigania Magi akira Ngugi atiriri na ingine si upelekee Ryan Ngugi akimwira hapana zote ni zako ithuere tukire twatigarire tugikatia tukioha tuoha ri Ngugi twiratiriri ni mamri tutikoinukania ngumwera Uber mwiki ate muinukeni ndaigira go Carrefour njiki atia shopping gure indo tukiwa ni sawa ithu tukiinuka twari ahunu ri ithu tugithie toro twathie toro ri ni kindu mathaa mathanya thaithano ri cirwa kihurira thimu mutumia wa Ngugi ucio wari wa Ngugi akihurira thimu akinjura mam muko na John kimwira hapana akinjira John hajafika na simu yake haingi ni ndari toro giukira rimwe yo Ngai ningio ya thimu ngimuhurira na ningigwa ndiraingira ngita Magi John siju yako wapi Magi na kia giukira ru twanjie kuika atia kira Magi atmagije tereke ndore kana he mundu wikusa kurora thimu kuri tureka tukuona ki kuri ari torora tutirona ni hakiri kinjira atirire ke huria mutumio ngia prayer muhoyaga nake ngimwira imwe kai mam Damaris ni Ngugi ndiramenya kuri ari na tuma nake na njira thikafa kugura indo na ni thaici tutiramenya kuri we kaguo rugama nani na mahoya ni tuikarite ri ni Ngugi Jonani text akija atiriri mam lala niko sawa okay ni ngigwa ndagira Magi John ame test na amesema ako sawa tulale ni jikarite ri Wanjiru na kihurira thimo kinjire he Ngugi ni ani text ye ajira atiriri inge murango tukome sawa haya gutia gikia ni ngiukira ngithoka ngithie wira ndathie wira haria ngeragira nigetha ru nyingire gwakwa ri ni ngiona Ngugi wira-ini ni njikarige ngimwivira oguo ndakinya wira-ini njikarite ri akihurira kinjira mam uko busy ngimwira hapana akija unaweza kuja ngimwira naweza kuja ni ngithie ni ndathie ri Ngugi atiriri mam ni nyuite dawa ihinda inene muno na ni mam ndigwitikira kugio ni mundu ndigwitikira ngue
ngutige na ndige ciana citũ na thĩna nĩ ona kaba tweheranwo na mũndũ niĩ ndigũongerera mwana wakwa ngĩmũria ai nĩkĩ njĩra we mũteko guo hauka customer hunduka-inĩ we mũteko guo we tacoka wĩra-inĩ no akĩnjĩra no mũthĩ hwainĩ mamu ndiona ta ngũka mũciĩ arare gwakwa rĩu nyũ mũciĩ haya nĩ wakinya hwainĩ nguhĩ nĩ okire oka-rĩ tũgĩikara nake mũthenya wa mbere kĩrĩu nomia mwana kwĩra nĩ egũka-rĩ ndũngĩingata mwana niĩ ngũgĩa gĩũka mũthenya wa mbere wa kerĩ wakĩra Wanjirũ atĩrĩrĩ Wanjirũ ndĩrenda ũthi kũu nyũmba ũrute kĩrĩa gĩothe ũkwenda niĩ ndigũkwenda kĩo gĩothe gĩgũgũkenia nake Wanjirũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndigũthi nyũmba yaku ũtarĩ kuo it happened ndiũ kana kwarĩ Saturday kana kwarĩ Maria na Ngũgĩ nĩ aiguire background andũ mararia thutha Ngũgĩ akĩroka the following day athiĩ the following day nĩguo athire agĩkora karimũ karĩa maigaga mbeca gũtirĩ Ngũgĩ akĩũria thimũ akĩnjĩra ai mam naona kuna pesa tulikuwa tunaweka hapa na sioni reke nyone kana niwe wĩnacio amũhũrĩra akĩmwĩra no rakuire haya Ngũgĩ gũthiĩ ningĩ haha nduka-inĩ ĩno ya maĩ athire agĩkora Wanjirũ nginya nĩ arakuire raini ya ĩrĩa marendagia nayo maĩ na araruta mbia ciothe na arakua nginya gĩbandĩ kĩa Ngũgĩ so we were like nginya gĩbandĩ nĩ gĩake arakua kĩa mwana Ngũgĩ akiuga atĩrĩ mamu haha no mũhaka menyera gwĩka akiuga reke niĩ thitange matini thiĩ ngariboti njĩke atĩa njĩtĩrio gĩbandĩ Wanjirũ nĩ athire akĩhũrwo thimũ nĩ thigari na akĩrwo arehe gĩbandĩ andũ Saturday nĩguo okire arĩkĩre gĩbandĩ oka arehe gĩbandĩ okire gĩburugaga nginya wĩra-inĩ nginya nyũmba okire akĩrutaga indo niĩ ndĩrakwĩra mwana ũcio okire na rori agĩpack tondũ Ngũgĩ na njĩte in case of anything nĩ gwĩka atĩa Ngũgĩ nĩ ahũrĩire no ndaririe akĩnjikĩra background ngĩigua manegene ngĩmenya mũirĩtu nĩoka rĩu agĩũka gũcokia gĩbandĩ okire na gĩkuua indo ciothe cia Ngũgĩ kila kitu rĩu ona kĩrĩa aremirwo nĩ gũkua tondũ twakinyire niĩ na brother kwa na sister yakwa toka imuone nĩgetha mũtikanaige nĩkĩ nĩ kũingĩrĩra niĩ tũgĩthiĩ tũgĩkora aigĩte kĩrori hau kĩrori kĩnene we kĩa white nĩ ndirikanaga amepack kila kitu kĩndũ aremirwo gũcio nĩ kũruta tondũ twakinyire no ũrĩrĩ ngana gĩtĩa ngana kĩ tuindo haya ndagĩka ĩmwe atĩrĩ no ngari nĩ ũgũtũmĩirwo kanũti karĩa nĩ mũtũmĩire ndona ndũmĩra ta karehe thimũ-inĩ yaku ndĩgathome please marũa macio alright tũrari ũhoro wĩgiĩ na no nyende kĩrĩa gĩtũmire mũtumia ũyũ oke haha nĩ tondũ there are so many people who are suffering in the name ya gũtuĩka me in relationship tũrari ũhoro wa mũndũ twethaga Stacy na ndarĩ ho very sad na in the name ya kuga atĩ anga relationship-inĩ na nĩkĩo tugire atĩ ũhoro wĩgiĩ ngoro reke ĩhũre ehore thakame alright kamũira ndeheirwo ndĩrenda gũthoma suicide note ĩyo suicide note ĩyo ndĩmĩthome oro rĩu tondũ he mũndũ tũngĩenda gũteithia hau arĩ tondũ ruo rũrĩa mwene nona rĩu nyina nĩwe rũrarĩa no in the meantime ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa toya thimũ yaku rĩu rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũico aya thimũ yaku hũra *292# nĩ ndakwĩra hũre *292# hũra *292# cagũra item ĩrĩa we ũkwenda kwĩna TV kwĩna thimũ kwĩna shopping voucher kwĩna ndithi kwĩna gĩtanda indo iria ciothe ta hũra *292# nĩ ũkona indo cioka oro rĩu na ũrarengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya ciringi ciringi 59 nyina wa Ngũgĩ rĩu rĩ mwakorire gũtirĩ kĩndũ Ngũgĩ akũreact atĩa haya Ngũgĩ akoivwo haya rĩrĩa rori yathire rĩ tũikarĩte hau nja rĩ Ngũgĩ aingĩrire nyũmba aingĩra nyũmba rĩ agĩũka na ndawa ya mbia Ngũgĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mam hii ndio niliona ndio nikaamua kutorudi huko na hĩndĩ ĩyo menya atĩrĩrĩ Wanjirũ nĩ agĩte na kamutugo karĩrĩ ga gũ-separate thani marĩaga hamwe rĩ akĩanjia gwĩkĩra gũserve irio kando so rĩu Ngũgĩ akagĩa na rĩrĩ na metigĩra ndakagwĩka atĩa dawa ĩno thikĩrĩria amĩkorire mũciĩ dawa ĩno Ngũgĩ nĩ amĩonete na tiwe warehete na kwĩna nyau ĩyo nĩ ĩrarĩa mbĩa
Ngoge kogwo we eciririe ino ekwa gwekirwo irio. Yes, tondu ndu aruga atiriri aiko turakiriaga irio hamwe nawe tatua we nawe niwe aiko murariaga irio hamwe na mutumia waku ri agie na handu wa guseparate thani ri na he kindu wona kindu fish ri ugwiciria atia ona we ta mundu kogwo Ngoge oigire ino ni ndironete nekio kiratomire njure nikio kiratomire nyambe ndire gucoka mucii riu kumanagia na hau ri tani tuke kwa riri Ngoge ekwambiria ku behave atia undu ucio ni ukumu affect undu ucio ni ukumu affect tondu Ngoge thina uria agire naguo ri ni horo wa kuona mwana ndorei uhoro wa kuona mwana Wanjiru amugiragia kuona mwana muno riu kwa thina ucio ri ugakorwo ni tondu Ngoge ni akira kanjira atiriri hey mam Shiro hataki nione mtoto lakini nataka nimsaidie nienda ateithie mwana arwara ri nienda Ngoge amutware thibitari no Ngoge nienda kuona mwana ri ndenda mwana yake atia ndenda Ngoge one mwana riu Ngoge ni gwikia katiriri mami giteithia mwana atia ndirona mwana ona haikinya handu ginya Wanjiru we akirega ginya Ngoge ateithie mwana nekio ona atia akaivo gwekio atiriri nie ndikuhota guikara kimenyaga ndikwetekera kurora nie ndarerirwo ni mami ndecingo na ndamenya mwana ndina mwana wakwa ndekuria thina ndiki mwana wakwa ndekuria thina ndi muoyo riu ngona atiriri ni uthukio ndu gikiko nikio kirati tondu ginya rita ria mbere agithie ri athire ni undu wake wakwa kuheo success nini na riu ngoria kiuria ri gwacokire gutuika guti Ngoge oneka ku haya Ngoge ri rita ria mbere ndenda ugwete tu ati onekire ku Ngoge onekire githima-ini kia mai na githima kiu gikora kiari broti-ini iriku broti ria Ngoge aikaraga tene ni he handu ndiratukanirwo Stacy mundu ni aretigira gukua na ni tondu ni akora ndawa tu hamwe ginya hau ni etigira gukua ni kiuria ndiroria nawe muthikiririo na unjire ni etigira gukua na nikio arathire ningi acoka atia ningi eruta muoyo haya hathi atiriri Ngoge marwa manegite atiriri tareke thome haha riri ati mam I tried to my son since you came into this world you have filled my heart with joy happiness I sincerely would not have found anywhere else as you grow old will come to understand why your daddy did whatever you will hear because you will hear different stories but I think for sure no one will ever love you more than I do, son. Your mom separated us so as to sustain her ego. For sure, she won. I have tried my level best to reach out, but she has been a block on my way to reach you. I hope now she's happy. I have chosen to live since Manze. I can't imagine life without you. I love you, Ryan Karuku Ngoge. To Mama Ryan, thank you for the great memories we have shared. You accepted outside forces to interfere. Shage to harokerie bisa emwe. Bisa igere please na all right. Inagoge. I know it is hard. Kahiga ku dole kahikagi. Eka dukagi kwa dakuga. Ni ure ikiuga ri. Ni no njariria Wanjiru ndimwire atiriri. Wanjiru ndakuneire Ngoge mugima. Ngoge utanyua ndawa. Ngoge wendete mamu wao na ciana ciao. Ugikinya handu gituma ginya Ngoge. Ndwendaga ginya Ngoge auke gwakwa. Turendaga kumuona agiuka gwakwa. Ukihana ginya tukumatigithania na ciana ciao. Ni ndiri undu ngukwira. Ndakuneire Ngoge mugima. No ajokerie kaburi. Muku. Maundu mungira hotire kwaria. We urona go wega tu ni uturie Ngoge tu na mwana. O kuona mwana tu. Mwana ucio Wanjiru ri.
tiga nä nguge nä å kä onire mwana å cio å ragiragia ngå gä one mwana nä å ndå wake må thenya å cio mwaririe na ngå gä nä getha å rä waregire kwereka ngå gä arie na mwana wake nä kä waregire kwereka ngå gä arie na mwana nä kä ĩyo nĩyo mbica ya Ngũgĩ, mau mararĩ mathiko ma Ngũgĩ. Ũyũ nĩwe nyina wa Ngũgĩ, agatũgũkinyia hau. Niĩ ndigũkwĩra ũndũ no Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo wa Njirũma, niĩ nowe ngũgũtigĩra, niĩ nowe ngũgũtigĩra tu. Mũtumia ũyũ okĩte agĩetha mwana wake tondũ nĩora. Unfortunately, twacokire ũkamuona irima-inĩ rĩa maĩ na nĩ akĩandĩkĩte suicide note na ndiũĩ kana nĩ mũkĩambĩte gũ-verify kana mwandĩko na wa Ngũgĩ. Nĩ wa Ngũgĩ, mwandĩko nĩ wa Ngũgĩ. Nĩ wa Ngũgĩ? Iye, kabisa kabisa nĩ wake. Tondũ harĩ o ciũria nyingĩ ona niĩ ndĩreyũria. Tondũ agĩkorwo Ngũgĩ nĩ atigagĩra gũkua then coke ningĩ nĩ atuĩka nĩ aikia. Ngũgĩ no Ngũgĩ nĩ ndĩra ona niĩ Ngũgĩ reke ngwĩra kũringana na ũrĩa njũĩ Ngũgĩ. Ngũgĩ, something happened to that son of mine. Something happened. Ũthuthuria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tafadhali. Mũtikagĩe atĩ nĩ kwĩyũraga re. Nĩ andĩkĩte ĩno nĩyo andĩkĩte akiuga nĩ egũthiĩ kwĩikia rũĩ. Tondũ nginya na marũa make nona andĩkĩte akaiga egũthiĩ kwĩikia Gatara River na nĩwona bado twamũkoro kĩrĩa. Alright. Twamũkoro maĩ-inĩ. Rĩu nĩ tũthiaga tũgagĩetha andũ thĩinĩ wa njanjo magacoka tũkamona me salama angĩ taya twamona mahurũkĩte. Sorry to the family, nyina wa Ngũgĩ, Ngai akũhe ũmĩrĩru. Niĩ ndakũhoera Ngai ũmũthĩ akũhe ũmĩrĩru na hinya ũhote kũrera gũikara na ciana ici ingĩ. Nake etagwo Wanjirũ. Wanjirũ angĩkorwo no ende nake kũheo tũmũhe right of reply, okay, oige kana ũhoro ũcio ũrerwo nĩ wama, we are free, we are open. Nyina wa Ngũgĩ, wĩyũmĩrĩrie. Icio nĩ ciuga tũngiuga, tũtiuga atĩ nĩ tũĩ ũrĩa ũraiuga, tũtiũĩ. Mũndũ wa kuuga ũguo nĩ kũhenania. Na mũrata wa nyina wa Ngũgĩ na family ĩyo, thank you so much tondũ wa kũrehe mũtumia ũyũ. No tũrenda kũũmĩrĩria mũndũ, kwĩra mũndũ mwĩ hau ũguo, either nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, please ndũgakinye hau nĩ tondũ wa mũndũ mũronanie nake mũndũ mũgima. Mũndũ ũrĩa ũcokaga kũrĩo nĩ thĩna ũcio nĩ nyũkwa aciari peke yake, katiguo. Ũndũ ũcio ũngĩ mũgũtigana nake egũthiĩ ahike na kana ahikio, katiguo Stacy. So ũguo mũndũ ũrĩa loss ĩrĩa kuonekana nene mũno nĩ harĩ mũciari. Koguo agĩkorwo he handũ ũrĩtia kwambĩrĩria kũhana ta ũngĩũraga, please, agĩkorwo nĩ ũraigua you can't continue, about the breaking. Tũcemanie mũthenya wa Saturday, Ngai amũrathime. Nyina wa Ngũgĩ, rĩrĩa tume tũkarĩria na hau. No twakũhoera Ngai ta andũ arĩa othe marerorera njanjo thĩ yothe akũhe ũmĩrĩru na Ngai onanie kĩhoto.